Kũndũ mangĩgĩa na mĩciĩ. Mace Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩrie riboti ĩno. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩthiũrũrũka matũũra-inĩ matiganĩte ma Igembe wa Mwarĩ Maria Catherine augĩte gĩkoretwo gĩkĩthiĩ gĩgĩteithagia bamĩrĩ iria citiganĩirio nĩ andũ mao, gĩkĩmatwarĩra irio o ũndũ ũmwe na indo cia mahũthĩro. Na nani ilikuwa ya kuangalia wale watoto wameathirika sana sana, hawa wako na disability, na kwa sababu walikuwa wanafungiwa kwa nyumba, hawakuwa wanapewa haki zao. Sasa vile tulianza kutembea, tukakuta sio tu hao watoto, tulipata shinda zingine zile zilitubidi tujikakamue kidogo. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte thutha wa gũkũrana kũrĩ na andũ arwaru na angĩ mabingagĩra ciana iria ciĩna mawathe. Wa Mwarĩ Maria augĩte andũ aya matiganĩirio nĩ andũ mao nĩ ũndũ wa mathĩna, na nĩkĩo gĩtũmi mambĩrĩirie mũbango ũyũ nĩguo kũmonia wendo. Tulikuta watoto wengi, akina mama, watoto na wakongwe wameathirika sana na puza, na hii ilitubidi tutie nguvu kabisa, tuone tumeondoa hizi puza kwa watu wetu. No ona gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩtũnganaga na mathĩna matiganĩte rĩrĩa kĩrathiĩ gũkinyanĩria ũtana ũyũ, ũmwe wamo arĩ wagi wa mbeca na andũ makwĩrutĩra kũmahe indo cia gũteithia. Mara mingi tunaenda tunatembea kwa familia, tunawaosha, tunawavalisha nguo, kama tuko na chakula tunawaachia, na kama tu kuna shinda ya mahali wanalala, kwa sababu hata huko kwa nyumba kuna hizo puza, tunaosha nyumba, tunafagia, na kama tuna uwezo tunanunua mpaka mattresses na blanket, alafu tunachoma zile nguo mzee zote zile ziko na hizo puza. Ritana rĩao nĩ kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti mateithĩrĩrie arĩa matarĩ matũũra-inĩ mao na njĩra ya kũmahe gĩa kũrĩa na kũmonia wendo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Andũ arĩa mahutĩtio nĩ tabarĩra ya kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria gũcerithĩrio kwa marĩhi marĩa mabatiĩ kũheo nĩguo mehere mĩgũnda-inĩ yao. Maugĩte nĩ manogete nĩ kũrũmanĩrĩra na ũhoro wa marĩhi maya, na harĩa makinyĩte nĩ megũcokerera mĩhang'o ya gũkũria mĩgũnda yao ĩrĩa makoretwo marũgamĩtie, na rĩrĩa thirikari ĩgoka makambĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima hathara ĩrĩa mabatiĩ kũrĩhwo werũ. Andũ arĩa marĩ gũkuhĩ na kĩharo kĩa ndege kĩa Malindi arĩa mabatiĩ kũrĩhwo nĩguo meherere waramia wa kĩharo gĩkĩ maumĩrĩte kũrũrũngana makiuga nĩ manogete nĩ gweterera mbeca iria mabatiĩ kũrĩhwo nĩ thirikari. Mambo haya ya airport tumeambiwa kwamba tutalipwa karibuni, kila siku tunaahidiwa kwamba tutalipwa hivi karibuni, na kila uchao tunaahidiwa kwamba tutalipwa hivi karibuni. Atongoria ao marauga gũtirĩ mũrango mataringaringĩte magĩkinyĩra mbeca iria maiguanĩire na thirikari mabatiĩ kũrĩhwo, no matigana gũteithĩka. Tumeenda National Land Commission kule Nairobi, tumekutana na Kathurima, kasemekana kwamba mpaka ripoti ya NEMA, tukasukuma ripoti ya NEMA mpaka ikapatikana. Ripoti ilipokuja Kilifi, akasema pesa haijakuwa released, ikaingizwa katika treasury, katoka treasury ikaingizwa katika National Land Commission account yao. Makiuga nĩ manogete nĩ kũrũgamĩrio mĩtũrĩre yao, amu merirwo matikayona kuongerera mĩako ĩrĩa ĩkuo, mehĩtĩte gũtua mĩkwa na mathiĩ na mbere na tabarĩra ciao, no thirikari ĩngĩgoka magacirĩra ũiguano wa kĩrĩa mabatiĩ kũrĩhwo werũ. Tutaendelea na miradi yetu, tutaendelea na mambo yetu ya kila siku. Ikiwa serikali watakuja wanataka kupanua uwanja wa airport, waje na new terms, waje tuzungumze tena, wafanye valuation upya. Mũrurumo-inĩ wa mbere wa marĩhi, thirikari yaheire andũ amwe mũigana wa ciringi milioni 300, no tabarĩra ĩno ĩkĩhana ta yarũgama. Malipo hatulipwi, kujenga hatujengi, ni kuteseka moja kwa mbili. Marauga ona nĩ meharĩirie gũthiĩ igoti-inĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao, amu kwa ihinda mĩtũrĩre yao ĩkoretwo ĩhana ta yohereirwo handũ na kũmatwara hathara nene. Poti mtupatie pesa zetu kwa haraka, ama sisi tutajenga vile tunavyotaka kujenga. kwa sababu leo hatutakuwa sisi ni wanyonge na hatutakuwa sisi ni wanyonge katika ardhi zetu. Thirikari ĩkĩanĩrĩra kwambĩrĩria tabarĩra ya kwaramia kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa Malindi gwatuĩkĩte atĩ ciringi birioni 1 nĩcio ciarĩ ihũthĩke kũrĩha arĩa mathamagio kuma cikaro-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aikari a kaunti ya Isiolo nĩ magĩte na kanya ga kũheana mawoni mao megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria marenda igakinyanĩrio ci cia mbere wona thirikari yambĩrĩria gũkinyanĩria gĩtugĩ gĩa gatatũ kĩa Vision 2030, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na abithaa a rũhonge rwa mĩbango ministry-inĩ ya kĩgĩna, aikari aya maugĩte nĩ harĩ bata wa thirikari gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe nĩ ciakinyanĩrio kũringana na mũbango, amu gũkinyĩria rĩu nĩ kũrĩ na tabarĩra ciarĩ cirĩkĩrĩrio mĩaka 4 mĩhĩtũku ĩndĩ gũkinyanĩria rĩu itirĩ ciarĩkio, ta waki wa thoko ya Isiolo na kĩharo kĩa Isiolo. Aikari a mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Isiolo na aruti wĩra a thirikari ĩyo magomanĩte hamwe nĩguo gũtabania mũcemanio na rũhonge rwa mĩbango ministry-inĩ ya kĩgĩna itemi-inĩ rĩa kwarĩrĩria ciĩgiĩ tabarĩra itiganĩte cia ũkũria wa kaunti ĩyo. Tumekuja hapa Isiolo siku ya leo ili wananchi wapate fursa ya kutoa maoni yao, ni yapi wangetaka yajumuishwe kwenye huo mpango. Kwa hivyo tumegawana kwa vikundi vine na kila kikundi kitajadili mambo ya kiuchumi, mambo ya kijamii, mambo ya siasa na usimamiaji wa mali ya umma na miundo misingi ile tunaita enablers. Mwandĩki mũkaru wa mĩbango ministry-inĩ ya kĩgĩna Torome Saitoti augĩte gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere iria ciatanyĩtwo gũkorwo irĩkĩtio mbere ya mweri wa gatandatũ mwaka tũrorete. Kuna mambo mengi ambayo tumeweza kuyatimiza katika MTP 4 na MTP 3, na ni mengi kama mabarabara imejengwa, shule zimepanuliwa, hali ya afya imetekelezwa kila pahali, tuko na SGR imetengenezwa, nguvu za umeme, miradi ya nguvu za umeme pia imetekelezwa ili kuongeza nguvu za umeme katika nchi yetu, afya. Kũringana na Torome, tabarĩra nyingĩ itinahota gũkinyanĩrio kũringana na mũbango kumana na mathĩna matiganĩte marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri ta mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, thĩna wa ng'aragu na tharĩkĩra ya ngigĩ, na nĩkĩo tabarĩra imwe igakorwo ikĩrĩkĩrĩrio mwaka tũrorete rĩrĩa mĩhang'o ya gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩu kĩngĩ kĩa Vision 2030 ĩkambĩrĩria. Hivyo kumekuwa na changamoto hapa na pale, na yale ambayo hatukuweza kutekeleza kwa mpango huu tutayatekeleza wakati wa mpango huo mwingine. Nĩ mũcemanio hete aikari a kaunti ya Isiolo kanya ga kwĩyaria na gũtaũkwo makĩria ciĩgiĩ mĩbango ya thirikari, kũrĩa aikari aya mahinyĩrĩirie bata wa tabarĩra ciothe gũkinyanĩrio nĩguo kũguna mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mĩhang'o igoti-inĩ rĩa Machakos nĩ ĩrũgamire kwa ihinda, acirithania, tũrani twa igoti, mawakiri na aruti wĩra angĩ igoti-inĩ makĩoya mweke ũcio gũcakaya mũcirithania wa igoti rĩnene rĩa Machakos Beatrice Thuranira Jaden. Rũhonge-inĩ rwa Beatrice Thuranira akoretwo rũhonge-inĩ rwa watho mĩaka 30. Arakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa India kũrĩa aramũkagĩra ũrigiti. Matongoretio nĩ mũcirithania George Odunga, acirithania, mawakiri na maabitha rũhonge-inĩ rwa magoti macemanĩtie igoti-inĩ rĩa Machakos gũcakaya gĩkuũ kĩa mũruna wao Jaden Beatrice Thuranira, mũcirithania wa igoti rĩnene rĩa Machakos. We remember her as a friend, as a sister, as a daughter, as a colleague. She made an indelible mark through her professional service that she rendered to the judiciary, especially in Machakos Law Courts. Thuranira akuire arĩ bũrũri-inĩ wa India akĩamũkĩra ũrigiti na nĩ athiĩte na mbere na gũcakaywo ta mũcirithania ũrarũgamaga na kĩhoto, ũratĩĩte wĩra wake na arĩa mararutithanagia wĩra nao. The judge was a really, really, really humble, humble person, simple and humble. He was the epitome of simplicity and humility. I can't remember even one thing the judge lose her temper. Thuranĩra ũrĩa ũkoretwo arĩ mũcirithania igoti-inĩ rĩnene kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ aririkanĩtwo ta mũndũ ũrarĩ na ũhoti wa kũhorohia ngarari. And she was that man. I remember again, we would meet at the local golf club where she was a member, play some little golf. And I would say at the farm that she was that keen golfer. She used to give us, especially young counsel, time to prepare and to appear before her and guide us. She was motherly, and she had a good legal mind. Erĩgĩrĩirwo gũgathikwo mũgũnda-inĩ gwake kaunti-inĩ ya Machakos kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtu Wangari Maria wa Mũigana. Tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya iharo-inĩ citũ kũrĩa timu ya Crystal Palace ĩrahotire timu ya Arsenal na mbaũ 3-0. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inoro mĩaraho. Ngakena mũno na ngagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrorera ceceni ya Inoro TV. Mohoro mangĩ nĩ wona ciahanda thaa 10 nĩmo matemo, na kwa ihinda rĩrĩ gũtige ũkĩrora tabarĩra ingĩ cia Inoro TV. Nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, gĩa na mũthenya mwega. Nanyuki. Twina mugunda mwena wa Nanyuki wetagwo The Great Oasis Gardens na thogora ucio. Kũngĩkorwo ti mbeca he kĩndũ kĩngĩ ũkũnjĩtia, ndikwenda ũcererwo nĩ kũrĩha nyũmba yaku, koguo wĩtie mbeca na ihenya mũno ũtanacererwo. Nĩ ũratũrĩkia ria. Ngwĩrĩte maita maigana ũgatiga kũmũteterehia. Nĩ ngwĩrĩte ũguo? Niĩ nĩ ndĩrenda ũnjĩre maũndũ megiĩ mami. Ndeto icio ngũcenda ũkanĩte ũtinda ũgĩciaria. Koguo nĩ ciake ũraria. Baba we nĩwe wambĩrĩria maũndũ maya, koguo no nginya ũnjĩre. Wazazi, watoi na maithu wetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Rũciũ rũgacĩru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ. Naguo ũthundũri ũgatwararamĩria megutha ma gwĩka maũndũ manene. Ndutaga wĩra wa gũthondeka engines. Tũthondekaga organic fertilizer. Ndutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa. Ũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata. Nĩ thundũrĩte ngari. Wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain ngacinyitithania na aquarium. Nĩtũcumaga mĩgeka, ikabu, ũcio nĩ mũrĩngĩti. Nyitanagĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wandandũke na ũhĩge makĩria o mũthenya wa kerĩ thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Coca, Nĩ ceceni ya Inoro TV. Use Mortein Doom insecticide regularly. Sleep under long-lasting insecticide or mosquito net. Clear blocked drains. Get rid of stagnant water. This message is brought to you by Mortein Doom. Zero malaria starts with me. Mathi tike tugerie gũikara na ũhoreru inegene rĩingĩ reke rĩthire ũrĩa njũĩre nĩ ndimũĩ ũguo. Nika ndekonuma niĩ ndekonuma ĩ ha nĩ sawa. Ndaiga ndimurokere haha menye uria muraire. Ni weka wega muno. Ithuĩ tũtirĩ na ũru tũrĩ o kuo. Wangũrwo hĩndĩ ndĩrenda kuma ndĩrenda gũkinya o gĩcagi. Mathi nĩ aranjĩtĩte hau. Ningĩ no ndĩrabataraga tũũru tũingĩ mũno twarie nake. Mĩri nake ahana atĩa? Mĩri ndarĩ na ũru. In fact ona no ũkorwo mwacemania nake hau akorwo auma gũgĩthiĩ kũgũra karia ga kũruga cai. Nĩ ũndũ mwega. No mĩendirie mwarĩ wa maitũ ũngĩ tiga Mĩri. Na rĩu nawe ũkĩmũhikĩtie rĩ, ithuĩ twamenya rĩu haya no nginya ngwamũkĩra ta my brother. Na ngakena mũno kũgĩa na brother ũgwĩciria ũguo rĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩũkuo wega, no ndĩrageria. Kaba ndĩrona by the way na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ndĩrona nĩ ũrarikatha wega tondũ ona waigua ndũng'ũ rĩ, ũndũ ngwamba gũkũmĩrĩria naguo tiwe wa mbere gũthiĩ mũrĩmo ũgacoka ũtarĩ na kĩndũ. You're not the first one. Na ũndũ ũcio ndũkaũkue na ũritũ kana ũkũhe stress kana depression. Nĩwona ũguo? Wĩyũmĩrĩrie na ũgĩe na hinya. Kũrĩ mathiĩte na makadipotwo magoka ũguo empty handed na magacoka makeyaka. Mĩri nĩ woi tũciarĩtwo twĩ nake tu na aciari magĩtũgaĩra indo ciothe magĩtũtigĩra ũguo. Koguo nyũmba ĩno gũkũ niĩ ingiuga ũikare kuo wĩrerere kuo nginya ũhote kwĩyaka na gwĩcokereria mĩnjogoro ũrĩa ndũng'ũ. Wa mbere thengiũ nĩ ciugo ciaku cia bata iria ũnjaragĩria nacio. Mũndũ nĩ kuona ndonete ta nginyĩte mũico mũno gũthiĩ kũu guothe gũcoka gũcoka ũtarĩ kĩndũ. Secondly, ti kawaida ka mũndũ tani ĩyũĩkaine ararĩ nja wa bũrũri gũka gũikaraga kwa mũtumia ti kabica karonania wega. Wathani no ngĩhoya Ngai nĩ ũkĩndeithia ĩ ngorwo rĩu ndĩnyitia na ndahota kũgũra hakwa na gwaka. Ngai ena hinya no ngũtobora. Ndũng'ũ gũtirĩ ũndũ mũritũ na gũtirĩ ũndũ njogu. No ũguo ndakwĩra ndũkae kũigua ũkĩhinyĩrĩrĩka kana ũgĩthĩnĩka tondũ haha he mũndũ ũragĩkũingata. Niĩ gũkũ ndingĩkũingata ona ndirĩ hĩndĩ ndĩkũria kana nĩ ũikarire gwa thoni mũno tondũ niĩ ndirakuoya ũguo, ndĩrakuoya ta my brother. Nĩwanyita ũguo? Na ndũkaigue thĩna nginya ũkeyaka na wĩigue nĩ werũgamia guoko ũguo twĩ mũciĩ. Rĩu niĩ nĩngũcoka ndĩracoka na mũciĩ. Nĩngwetha mũthenya nĩngũka twarangi. Rĩu rĩ ona ũgĩthiaga rĩ githĩ ndũng'ũ ndiakwĩrire nĩ ndĩrenda nyũmba gũkũ ya ihiga? Ĩĩ no ũkĩnjĩra na ũndũ ũcio ũrĩ hakiri-inĩ ciakwa. Ũgũkorwo hakiri-inĩ nginya rĩ? Mathi nĩ ũramenya na ndĩrakwĩrire na ndakũhutithĩria hanini mbeca iria ndĩrarĩ nacio rĩ Nĩ ndĩragũrire kabroti gake kanyũmba ke hau. Rĩu mbeca iria ndĩrarĩ nacio nĩ irathirire. Ndinoka wega kuma nja kũrĩa ndĩratũire. Ndenda kũria atĩrĩrĩ, nũng'ũ ũrathiĩ mũrĩmo mĩaka ĩyo yothe ũrathire ũraikara, ũroka ũrahĩtũka ũrathiĩ na kũrĩa Nairobi, ũragũra mburoti njake, rĩu nĩkuo ũraikara. Ya rumu cigana? Ya rumu 4. 4. Mamu andũ agĩikara kamabati. Mathi eterera. Ndĩrakorwo ũndũ ũcio ũrĩ o hakiri-inĩ ciakwa. Nginya rĩ? Nĩ kũrĩa ndĩronire ndingĩrehe mũtumia handũ harĩkũ. Ĩyo ũragũrire nĩyo tũrathiĩ gũikara. Tũrathiĩ Nairobi tũgaikara ĩyo ũragũrire. Niĩ gũikara haha ngũigũragwo nĩ heho ndiraikara. Ũkũgiria ndingĩkũgiria ũke no nĩ ũke ũcere. Tũraikara kũu na inyuĩ nginya rĩrĩa ũkanjakĩra. Mathi, my wife thaa ici nĩ mũritũ na ndamũrora ũguo rĩ, mwĩ maũndũ na yake ndĩrona ndĩrenda ageni. Ndarenda ageni? Ĩĩ, ndarenda ageni a gũka kũmũtindĩrĩra mũno, ndarenda rĩu kwamba kũhurũka nyeterere hingũre. So please. He, ngũka kũu. Ona ũkiugaga please, kũu nĩkuo ndĩroka. Mathi, ndĩna mweri ũmwe kuma njũke. True? Nĩguo? Ndirege. Na maũndũ mothe ndingĩmaruta na mweri ũmwe. Ũramba ũrathiĩ gũtanaha gwaku. Niĩ nyũkwa rĩ, aikarage nduma-inĩ. Kũhe ũru ũhoro ũcio wĩ hakiri-inĩ ciakwa. Nĩngũkũruta nyũmba ĩno ũraiga nĩ ya mabati, nĩngũgwakĩra gwaku ũikare. Na niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, nona kaira wakĩte ya mahiga, kwanyu nĩ ndĩroka, niĩ ndiraikara gũkũ, ndiraikara. Reke nyambe njoke niĩ. Na nĩndarĩkia. We nĩ tũkwaria. Ũthiĩ ũkĩmenyaga nĩ ndĩroka. Noguo. Tiguo wega eh? Sawa. Nona ndũng'ũ. Mwanake ũcio nĩ mwega. Ona nona Mary nĩ ngwenda ona ũgĩka maũndũ marĩa ũreka ũgerie kũmũikara na ũgĩ nĩgetha mũciĩ waku ũhote kũrũgama. Na rĩu ngũrie atĩrĩ mũrũ wa maitũ, surely waima kũu guothe ũke tũikare haha thĩ twarie ũhoro wa mam, mũtumia ũrĩa ũnjiarĩire mũthuri. Ĩ nĩkĩ kĩega thĩ ĩno ta gũkorwo na mathainũ? Mam, mũndũ ũrakwĩhokera mwana wa ĩ nĩ ũratara ta rĩu niĩ kana gaka gakwa kwĩ hĩndĩ gakinya ndĩkĩhokere mũndũ. Kwĩ hĩndĩ gakinya ndĩkĩhokere mũndũ. Ndĩrerĩgĩrĩra ũnyite ciugo iria ndĩrakwĩra na njĩra njega na ndũkone tarĩ mathainĩro waku ndĩrahũra. Kũnyita nĩ ndĩranyita wega biũ. Na githĩ ndũĩ tũtiganĩte nawe na mĩaka o mĩingĩ? Na ndirege. Na koguo nĩ nyonete maũndũ maingĩ gũkĩra. Na ndirege. Na mũtumia ũcio nĩ ndĩmũĩ kahinda karaihu gũkĩra. Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo ndĩnayo rĩ, ona nĩ kũrĩ o marĩa nyonete. Nĩguo wambe ũnyite ũguo. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũkũrũ wake. Ndiũĩ kana nĩũĩ ũguo. Anyway, nĩ sawa. Na mburoti nĩ ĩronire mũgũri. Ĩronire mũgũri? Na to kuona mũgũri, nĩndĩramwendeirie. Aya. Ũguo kagĩna gakwa rĩu wĩnako. Ĩyo nĩyo good news ĩrĩa ĩngĩ ngũkũrehagĩra. Atĩ mburoti nĩ ĩragũrirwo na maũndũ mothe nĩ marĩku. Na kĩrĩa ũngenagĩria nĩ atĩrĩrĩ, ona arĩ we mwana ũrĩa mũnene wa mũciĩ ũyũ ndũrĩ ũkora. No rĩu mĩri rĩu indo cia gũkũ thĩ rĩ, nĩ igana mokaga mũndũ agoka agacoka agacitigwo haha. Nyingĩ. Ĩ ma nĩ ndagwĩta. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ ndarakiumire mũrĩmo? Mũthuri ũrĩkũ? Ĩ ndũng'ũ wakwa. Rĩu rĩ, ndĩrakĩgũrĩire mũka nyũmba Nairobi njake. Atĩ? Ya rumu cigana? Ta nyita njara. Kena mabeca maingĩ atĩa? Hena mbia. Rĩu kĩrĩa gĩgũtũma ngwĩte rĩ, ndĩrenda twĩkĩre mwaki. Katimia kau karaima kũu. We nĩwe ndĩrakwenda kũu. Ndũkauge. Kũu nĩkuo ũrathiĩ nyina John. Rĩu rĩ ũrangĩthiaga rĩ, nĩũĩ ndũng'ũ nini andegire. Hei, nĩkĩ? Augire ndekũnyenda tondũ ndĩna kĩmwana kĩnene. Mwana ti kĩronda, ndũkaigua ũkĩmaka. Ũcio kau nĩ gacũcũ gakwa. Na rĩ njĩtaga cũcũ akĩendaga na atekwenda. Na mũcũcũ nĩwe ũrathiĩ. Kau karathiĩ gũgĩkĩa. Na niĩ rĩ, ndathaka ta niĩ. Ndaga tawe no nginya tondu ariri mundu ucio abati guka kuria ati ati riu eterere mbeca ciuke oke ikarire thi arie mbeca cia mwana wakwa. Sasa hau ri kuu ndaraikara na turathie nawe tugaikare kuu ni hega wona ndagutwara tuguthi tuikare nawe kuu na turikaraga nawe twihandirire kuo ta ni twambe tuinginya tunywe gatubia tũgakunde gatubia ri ni turanyua ngai kambe ruta reke ruta koko kuu Nairobi ma ni ndatire na mũrũ wa maitũ hena mburoti arendirie indo cia mũthee ciothe rĩ augire nĩ cia ciana ciake cierĩ tũgayane rĩu harĩ iria tigire agayanie na harĩ iria tigire tũnyitanĩte rĩu ta mburoti ĩyo. Wa okay. Nĩ wega ũguo. Ĩni nĩ arekire wega ndũĩ andũ angĩ rĩ maregaga kũgaĩra airĩtu maigaga kũrĩa kũhika rĩ rĩu ingĩrerwo ngĩthiĩ kwanyu one nĩ egũkora etheirwo nĩ mũrũme. Etheirwo nĩ mũrũme. Wa nĩ hega hau. Yo brother nĩ nyonaga ndendaga gũkũrekereria na ndũĩ nĩ watigĩirwo rĩu no nginya arore no nginya arore mwarĩ wa nyina. No nginya arore mwarĩ wa nyina. Okay. Bataini nĩkĩ inyuĩ nĩ mwakorire mwetheirwo na aciari anyu. Aciari matiarĩ andũ arĩa gũthũkangia. Kwenda kuga ithuĩ nĩ kwĩyethera na no wĩyethere nawe wone kĩndũ gĩa gũkagaĩra ciana ciaku. One hau nĩ hega ndona your brother nĩ njũĩ your brother ndendaga gũkũrekereria ndangĩtĩkĩra tondũ tarĩu ona ici wonaga rĩ tarĩu gũkũ ithuĩ ndugaga tũtigũikara gũkũ nĩ ũregaga gũikara gũkũ tondũ nĩ ũrauga nĩ ũraconoka iria citikagaywo nĩ ciana citũ kĩrĩa tũgakorwo tũtigĩtie tondũ ningĩ ndũngĩrĩo nĩ thĩna kĩndũ kĩ hau. No ndaririkanaga gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũciĩ rĩ my mama anjĩrire nĩarenda gũka gũikara gũkũ. Anjĩrire atĩrĩrĩ arenda gũka aikare gũkũ mũira ndĩmũcenjerie kanyũmba karĩa araikara atĩ ndĩmwakĩre kangĩ. Rĩu nĩ rũtha ũrahoya kana nĩkĩ? Nĩ gũtukanĩrwo tondũ ndirenda ũguo. Ndũrenda mamu wanyu oke? Mathi egũka kũregera gũkũ. Tũkoragwo mamu wanyu oke aregere gũkũ? Ndũĩ nĩ niĩ ndĩmũĩ. Ndirarega nĩ ũmũĩ no rĩu rĩ he maũndũ mũciari atangĩka oke aregere gwa ciana. Ndakwĩra no kwanjigua aranjĩrire arenda gũka gũikara gũkũ mũira ndĩmũcenjerie karĩa ekũregera gũkũ. Rĩu ndũrenda oke? Ndirenda oke. Reke mathi oke cere. Nĩũĩ thaa ingĩ ndũgũ we nowe mwana kwanyu. Mamu wanyu ndarĩ na kũndũ kũngĩ angĩthiĩ na no akena hĩndĩ ĩrĩa egũka haha akaigua nĩ tũrarangia tũkaruga kĩndũ tũkarĩa rĩu menya harĩa arĩ o ika arugaga cai aranyua arĩ o wika ndũreke oke. Atĩrĩrĩ John nĩkĩ ũreka nja ũtukũ? Mathi ambu ũtige we hena bomu haha. Bomu ĩrĩkũ icera rĩa ũtukũ John nĩ ngũkanagia ma. Na ũmũthĩ nĩkĩ wacererwo ũguo wĩra? Nĩ mĩhang'o nyuma nayo na kũu nĩ ndũrangenia kwanja ici thimũ ici ici nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka nawe ngũmenya ũrĩa ngũdeal nawe. Mamu nĩkĩ? Ndaiga nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka nawe na thimũ ici ũtukũ. Na ni we wendaga kĩrĩa njĩke kĩrĩa ũrenda no we ndwendaga gwĩka kĩrĩa niĩ ndĩrakwĩra. Rĩu ũnjathe niĩ? Ĩĩ niĩ ndindaga ngĩkũria atĩrĩrĩ baba ũkanyonia ũkandwara gwa baba rĩ tondũ kĩu nĩ kĩũria ndindaga ngĩkũria na ndũnjĩraga. Hivi karibuni rĩ ngũtwara gwĩ thoguo. Nĩ hĩndĩ arokire na mbia araumire rũraya ena mbia takĩ. Baba ena mbia ũũ mbeca ĩni eko nĩ ngũgũtwara kuo weikara ũĩ atĩrĩrĩ nĩ ngũgũtwara gwĩ thoguo. Tũgĩthiĩ rũciũ tiga ũtinda ũkĩnjokerithia ũndũ John ndakũikara ũĩ nĩ ndagũtwara gwĩ thoguo na ciũria nyingĩ rĩ wĩigĩre. Ida narĩ rũraya nĩkĩ arekaga kũu? Ĩĩ to wĩra no wĩra. Nĩkĩ ũtarĩ wanjĩra ũguo ũmũthĩ nĩguo wanjĩra? Rĩu wendaga gũikaria thĩ rĩu tũciende tũci ciakwa na thoguo. Ĩĩ niĩ ndiendaga kũmenya baba. Njakwĩra ndienda menye menye ngũra nyũmba tori icio ingĩ na ihenya. Hey, my dad is around. Dad is around. Nyina ndũng'ũ ndũkareka mwana waku ahuhie. Nyina ndũng'ũ ndarahuhia nĩkĩ? Nĩkĩ ĩkĩte? Mũciĩ wa mbere nĩwe ũcio nĩwamũthũkĩria. Rĩu ningĩ nĩwoka gũkũ, nĩwoka ningĩ kũmũharaganĩria kuo. Kawendaga atĩa? Ũkĩrĩ gwake nĩkĩ ũrenda? Atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkwĩra ũũ, wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe no kwa mwarĩ wa maitũ ũtigane nakuo. Atĩ kwao? Kwa mwarĩ wa maitũ. Kwa mwarĩ wa nyũkwa? Ndakwĩra ũtigane nakuo. Gũkũ ti kwa mwarĩ wa nyũkwa, nĩ kwa mũrũ wakwa. Gũikara ũguo gĩciũkagia nĩ kwa mũrũ nĩ kwa mwarĩ wa nyũkwa. Reka ngwĩre. Ĩ? Reka ngwĩre. Ũgũcoka ũrĩa wauma. Bro. Karĩ kĩ? Mathĩ nĩ kĩ? Imagine ũyũ gũka kũnuma, niĩ kũnuma. Niĩ nĩ ngũrumĩte niĩ? Anumĩte biũ, Mary. Ndangĩhenania. Mary. Ũyũ. Ndĩrenda gũkwĩra ũyũ nĩ ndĩmũĩ mũno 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 mũno. Ũkamenya ũkamenyera kũ? Mathĩ horera. Bro, nĩkĩ gĩgũtũma ũke gwakwa itarĩ kuo ũke kũrehe gĩcanjama? Ona ti kaba ũngĩanjetera, nĩkĩ mũrorani? Ta mũrie. We wĩ brother yakwa na ũyũ nake nĩ mama. Gatagatĩ ka ĩrĩ rĩ. Wona no wĩna mahĩtia hihi warora ũguo tondũ Ũyũ. Ndũng'ũ ũyũ. Mũrũ wa maitũ nĩ ũĩ nĩ gĩtĩo kĩigana atĩa mũndũ agĩire kũhe mũtumia ta ũyũ? Gũciarĩrwo mũthuri ũkarererwo mũthuri. Ta rora. Mũthuri ũtarĩ karema handũ ũguo. Nĩona ta ingĩ korwo ngũrũkĩte kana thũkĩte kĩongo. Ngĩũka atĩ ndoka kũnegenera gwaku. Tũngĩmenya atĩa? Hau ndũnanjĩka wega. Tũngĩmenya atĩa? Atĩrĩrĩ my brother. Nĩkĩ hihi ũngĩkorwo ningĩ wakĩagĩra maĩ ma gĩtĩo? Aca niĩ maũndũ marĩa ngwendaga kana ũrĩa ngwaragia ndĩraria maũndũ marĩa meho. Na nĩwe niĩ ndingĩruma mami wanyu. Ndũng'ũ nĩ ũnjũĩ. Mahinda marĩa tuonanĩte na tũtũranĩte na tũikanĩtie nĩ ũnjũĩ wega mũno. Na nĩ ũnjũĩ ndirĩ mahĩndĩ ingĩagĩra mami wanyu gĩtĩo. Mathi, wathiĩ atĩa? No imagine aroka angora. Niĩ ngiuma thiĩ ngathambie indo. Aroka akanjũria atĩrĩrĩ, ndĩreka nĩkĩ ndĩreka gũkũ? Batiĩ gũkorwo ndĩ nja. Ona nyeri ciakwa cibatiĩ gũkorwo cikĩoneka gũkũ. Nĩ ndahoya mũhera handũ-inĩ ha my brother. Nĩkĩo ngwendete Mary. Ta nĩ twambe tũthiĩ. Na nĩ wamakia mũno. Ũyũ nĩ mũthoni guo. Ũyũ nĩ mũthoni guo. Mary no ũtuĩke rĩu nĩ ũkwaga kũnjĩtĩkia niĩ? Ti kwaga gũgwĩtĩkia no rĩu ndakĩonera. Kahe no ũndũ ũkanumĩra mam na ndirĩ na mam. Mary. Mam tani twambe tũingĩre hau. Kenyumagarie mũrũ. Mary ũkania ũyũ. Nĩngũmũkania. Ingĩra hau tũingĩre. Pole pole mam. Wele, amba ũthiĩ nĩtũkarie, nĩtũkwaria hĩndĩ ĩngĩ. Mary, ndĩrakũhe ũthikĩrĩrie na ũthikĩrĩrio hanini. Niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrenda kũigua kwa ihinda rĩrĩ. Niĩ ndĩrenda wambe ũthiĩ, wambe ũhe kahinda. Huhie. Mũtumia ũyũ nĩ kĩndũ kĩũru. Ũyũ nyina wa Ndũng'ũ. Ti mũtumia mwega. Ti mũtumia mwega na kĩ? Rĩu ũranjĩra ti mwega na hingĩte gwake nĩ njoke njĩke atĩa? Mary, maũndũ marĩa ndĩrakwĩra tiga kuoya tarĩ bitina ndĩ nayo. Nĩ ma thaa ici kana nĩ ma nakũu tene? Maya nĩ ma mũtumia njũĩ maũndũ aneka na mangĩ maingĩ na matarĩ mega Mary. Niĩ ndikwenda kũmenya ũrĩa kwahanĩkĩte na kũu mbere. Tondũ rĩu ndirĩ ũndũ ingĩka hingĩte gwake. Rĩu nĩ ũrimũ ũrakũgia. Na maũndũ maya ndĩraria Mary. Ndĩrenda kuga nĩ ũrĩrĩra. No nĩ harĩ hĩndĩ ũrĩũka kuona ũrĩa ndĩrageria kuga Mary. Please. Nĩ brother, your brother ũrĩa mũkũrũ ũrahingũrĩra mũrango. Tarĩ kũnyingata. Reke nyambe hurũke. Nĩtũkwaria mũthenya. Nĩ kũnyingata ũranyingata gwaku Mary? Niĩ ndirakũingata. Ona no nyende ũikarange, no ndingĩenda ũikarange na mĩario ũraria. Please. Ũragĩtindĩka ngĩti atĩa? Okie dokie, kids. Let the show begin. Kids are home, and it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Travis, Paul, over here, quick! With KidsView, they get to learn, The eyes and the mouth. discover, and you are sure they consume safe content. Join the excitement that is KidsView. Popular, lovable. Thank you. Muno muno nyumba ya Mũmbi tugerie kuiga rekondi citũ open, uwazi. Andũ nĩ makoretwo makĩhitha indo, ũkahingũra akaunti gũtirĩ mũndũ ũrera. Twina portfolio ya makĩria ma bilioni 55 iria ciũkĩte ta unclaimed financial assets. Wazazi, watoi na maithu wetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Okay, twĩ haha Matu wĩtagwo Dhahabu Plains Phase 2. Phase 1 nĩ yathirire na tũkaheana title deed ciothe. Ũkaneana ciothe. Tourism gũkũ nĩ yũkĩrĩte na njĩra ĩmwe. Mĩkawa nĩyo ĩrakwo. Mĩkawa nĩyo ĩrakwo mũno tondũ nĩ hakuhĩ na Thika town, nĩ hakuhĩ na Embu town, na ũkĩenda gũthiĩ Garissa no ũgũthiĩ Garissa. Garissa na Machakos ĩrĩ o haha. Machakos ĩrĩ o haha. Haya basi, rĩu nĩke ngwĩre Dhahabu Plains Phase 2 kwendia tũrendia no ti broti. Broti cia Dhahabu Plains Matu Phase 2 iria ũrambukaga na 170,000 rĩu ũraheo mweke wa kũbuku na 50,000 peke yake. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si fan true. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Mathi, tike tugerie gũikara na ũhoreru. Inegene rĩingĩ reke rĩthire. Ũrĩa njũĩre nĩ ndimũĩ ũguo. Nika ndekonuma niĩ, ndekonuma ĩ. Ha? Nĩ sawa. Nĩ ũkire. Ona ũrakĩnyona. No nĩndĩrakĩmenya ndũragĩikara. Ti ta ũrĩa wanjĩrire. Ndiraikara ĩ, no nĩ ngũikaikara hanini. Tondũ na mũirĩtu ndĩrenda oke gũkũ. Mũirĩtu ũrĩkũ? Hey. Ũrenda gũtua ndũmũĩ? Rĩu ningĩ gũka ũrehe andũ angĩ. Akĩrĩ mũirĩtu ũcio ndĩrenda kũmũrehe gũkũ. Ũramũrehe kĩ atĩa? Ĩ aikare gũkũ. Nĩ ũrĩkũ ndigakorwo ũrĩa ndĩreciria nĩ ũranjĩra? Wa John. Atĩ? Nĩkĩ ũramaka? Mathi ta reke ngwĩre. Ũcio nĩwe ũroka. Ndathikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega. Ndĩna matũ merĩ. Mary akũhe gĩtĩo gũgũkaribisha gũkũ na nĩ wona aranegenia mũrũ wa nyina amũkora mũkĩnegenania nĩ gĩtĩo kĩrĩa akũhete wĩ ta mamu wa mũthuri wake ũcoke wambie kũrehe maũndũ ta mau gũkũ. Wai. Ũrenda kũrehe mamu wa John gũkũ ũrenda kũmuonia atĩa? Ũ. Mary tarĩ gwĩtua ni ndagĩkorwo ndĩmwendete. Ma tiga kwenda kũhĩtĩria tafadhali. Ndakwĩra ndiendete Mary. Mũirĩtu ũcio ndagoke gũkũ. Nĩ egũka. Gũkũ nĩkuo aroka gũikara. Hena ũndũ ũngĩ? Na ndũkũnjatha. Ngũciare, ngũrere. Tauta nguo icio ciaku ũguo ũrĩa kana wĩna karema. Kanua gaku tauta ũcio nĩwe ũrahikia. Wambe woe ũhoro wega. No nyite wega na gũtũ ndũng'ũ. Ha? Ũmenye mũirĩtu ũcio nĩ gũkũrĩa arakũrĩa. Ndarĩ ona ng'ote. Eh? Wa John ena indo. Ndũngĩamba kũiganania. Tathikĩrĩria ngwĩre mami. Njĩra. Niĩ ti mbeca ndĩrarora. Ũrarora kĩ? Niĩ ndĩrarora mũndũ ũrĩa ngoro yakwa ĩrenda gũikara nake. Kotana itareciria we. Indo icio nĩ ciaku. Koguo rĩ, niĩ ndĩraigua ũkĩngia. Tambe ũkĩre ũthiĩ ũndehere kĩndũ gĩa kũnyua. Mary. Ndona rĩrĩ ndangũgwethera kairĩtu ka wĩra. Nona nĩ ndĩranoga. Nĩ ũranoga mũno. Kana atĩa ndũng'ũ? Ũraigua? Ora nĩnyendete kairĩtu kega. Na nĩ ũkuona wega. Ũcio mũirĩtu nĩ ndĩmũĩ. Na etagwo wa John. Na nĩ mwega nĩ njũĩ andũ ao. Ũĩ nginya kwao mũciĩ. Neighbor. Koguo nĩ mũndũ angĩhĩtia ũguo tondũ nĩ hakũmũruta. Biũ. Mathi nĩ araiga kaũndũ kega ici. No we no wega wiyethere mũndũ waku. Nona? Reke ngwĩre. Reke ngwĩre mwana wa niĩ. No na ithuĩ twa gũkũ. Wathi warogota na hau wamũrehe. Nĩ kwao. Ndũĩ. Ũcio ndametwo gũthiĩ nginya kwao. Mathi ndangĩtũikia irima maithia. Biũ. Rĩu ndũngĩrũgĩra mũndũ gũkũ. No rĩu wahota kugĩra mũndũ na kũu gĩcagi. Oke gũkũ ekorwo ĩkũrutĩra wici gũkũ. Wagage kĩndũ kĩmwe gwa kĩmwe gũkũ. Ũyũ ndendaga ũteithĩke na no ngwĩraga. No ngwĩraga. Ũtanyendete. Wendaga noge biũ biũ biũ. Aca ndũkũnoga. Kaũndũ kau kararĩ meciria-inĩ makwa. Ndĩrenda kuona rĩu kawe nĩ kũrehe mũndũ mbere. Rĩu nĩ arakĩrehe mbere niĩ nĩ ndĩramũrehera. Mathi arakĩndehera na ndangĩgĩtũikia irima. Ũhoro ũcio rĩ, reke rĩu tũkwĩciria. Mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, kana ugire atĩrĩ, when the deal is too good, think twice. Exactly. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ wona mahana nywe, ũgeciria kerĩ. Na kĩrĩa kuga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, we ũrona maũndũ magĩrĩte mũno, nĩ mathi gũka, yani wĩna kamweke ga kwaragia na mathi gũtindĩra nake haha. Rĩu ndĩraiguire mũthenya ũngĩ haha akiuga anga arenda gũkũrehera mũirĩtu wa wĩra. Rĩu rĩu kũbuata mamu wanyu. Ĩno mamu wanyu ũrĩa nyendete. Ta kairĩtu gake. Nĩũĩ nĩkĩ? Mamu wanyu ũmenye nĩ wa kana kamwe. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikĩirio na gakorwo na twana tũtũ. Twĩrĩ. Kahĩĩ na kairĩtu. No nĩ ũkwenda nĩ ũrabatara kũrora. Tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ mathi. Ndĩrarega nĩ ũmũĩ nĩ mamu wanyu. No reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩwe ndarora ndĩrona tarĩ kwenda ũtarenda. Ũraturwo nĩ mbeca icio cia mũirĩtu wa wĩra. Ona ti gũturwo. Korwo wahota rĩu we ndũramenya kĩrĩa kĩratũma kũgĩrĩre mũndũ na kuu mũciĩ. Na nĩwona ũrenda kwĩraga mathi nĩ ta arenda gũikara gũkũ ta kũregera gũkũ. Korwo wahota rĩu we wĩyethere we mwenyewe. Hapana. Thikĩrĩria. Tiga kwenda rĩrĩ. Ndĩrakwĩra ũguo ngĩmenyaga ũrĩa ndĩrakwĩra. And you need gũthikĩrĩria, ũrabatara gũthikĩrĩria. Tiga kwenda kũrehere arata ake kuma na kuu mũciĩ. Ona we wĩna mũrata waku ũngĩgeria kũmwethera wĩra no ũmũrehe kũndũ kũrĩkũ? Mũndũ ũĩ, mũndũ ũkũĩ ũrĩa ũkoragwo ũhana. Mũndũ ũĩ, ĩni mũndũ ũrona nĩoĩ kũhandũ mũndũ ta we na mũndũ ũgũthomete. Rĩu ũcio ũrarehwo mũndũ ũtoĩ. Aretwo nyina wa John, tũtiramenya mwana wake nyina wa John ũyũ John ekuo. Tũtiramenya kana egũka nake gũikara gũkũ kana arĩcoka gũtũma mbia akũiya indo gũkũ agatũma. Tageria kwĩyethera, tiga kwenda gwetherwo, tiga kwenda gwĩtĩkia mami maũndũ mothe. Rĩu wĩ mũndũ mũgima nĩ ũbatiĩ gwĩtuĩra matua. Anga nĩ ũkenaga ũkĩona ngĩtinda gũkũ ngĩkuruma nyũmba ĩno yothe gũkũ ngĩhura? Aca ndingĩkena ona no ndĩrona nĩ ũranoga. Rĩciria rĩu rĩrarĩ o meciria-inĩ maitũ. Ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, wĩyethere. Niĩ ndigũtinda ngĩetha. Tondũ nĩ njũĩ Mathi ndangĩndehere mũndũ mũru rĩ, ũcio wethetwo nĩ Mathi rĩ, na Mathi nĩ onete maingĩ gũtũkĩra rĩ, ndũreke arehe ũcio, niĩ ndirĩ mũndũ ũngĩ ndĩretha niĩ. Nĩ gũkũ, nĩ gũkũ. Nĩ gũkũ. Haya. Gũkũ nĩkuo ũranjĩrĩte kwa baba? Gũkũ nĩkuo gwa thoguo. Ndwere baba rĩu? Gũkũ nĩ gwa thoguo. Na gwĩ gwa thoguo ũguo rĩ, ũgũikara kũringana na ũrĩa ũkwĩrwo. Ai? Ũrĩa ũgwathwo ũikare guo. Ai. Arafu rĩu no wĩ gũkũ? Ndaiga ũrĩa ũgũikara ũrĩa ũkwĩrwo nĩ cũguo rĩ, wĩke guo. Atĩ cũcũ? Ĩni. Cũcũ e gũkũ? E gũkũ. Na wĩke kũringana na ũrĩa arakwĩra. Tũrĩikaraga ithuothe? Abo tiga ciũria. No wambe tũiguane gũkũ nĩ gwa thoguo. Na ũbuate kĩ? Ũrĩa egũkwĩra. Ĩ. Kamwokire. Ukai, tuoka. Kai mane tuoka ma. Kai mwana wakwa. Kai kaka naka soso gakwa. Oi, uka mwana wakwa. Ndicogua. Kai, karibu. Rĩu ithuĩ ma nĩtwacokia ngatho nĩ gũtũtuga kũu mwatũtuga tũkũhũtie. Ĩ mũrĩre ũrĩa mwarĩa rĩ. Tũtiuma hega. Na kũnyota. Riũa rĩrĩ rĩragiakana ũkaigua ta rĩgucĩtio na thĩ. Tama kama. Ndarĩka ikũrũkĩte. Mama nĩ twakena ma. Ũmũthĩ rĩ. Ino njugire nĩ thengiũ nĩ kũndehera mũirĩtu wa wĩra. Ũyũ ndona mawĩra arĩrutaga. Marĩa maĩ marangia thikũ ici kũigĩrĩra dispenser-inĩ rĩ. Ũyũ nĩ kũhuria ithenya ũguo. Makĩrĩ kuo? Ĩni. Na kijana nayo ndinamĩmenya. Ũyũ nĩ mũrũwe. Eki mwana gĩakwa. Yeah, my mom, my mom. Rĩu ndarigwo rĩu egũikara kũ ndarĩ na gwa gũikara. Ndakiuga ndĩgĩũke nake. Mũndũ wĩna nderu. Ii mama, mwana ndanenehagĩra nyina ma ndagũthaitha. Ni family itũ nĩtũmeraga njuĩrĩ na ihenya. I'm still young. No kĩana, no kĩana. Nĩ mwĩrĩ na nderu ciamerire tene. Jeans, jeans. Yeah. Rĩu arĩikaraga gũkũ kana? Rĩu Ũyũ ta rĩu ĩ, ndaugire na akĩenda kĩtĩ hatirĩ handũ ndĩrenda tũthondeke tũboga tũrĩa ndĩrakwĩraga. Ũyũ ũgĩthondeka atakĩrĩ na thĩna. Ũguo nĩ kĩmwana kĩ hard working mũno. Ai. Nĩ kĩega mũno. Nĩ maũkuga ti gũtinio. Ono ya Efani. Ah, karibu. Ndongo My dear. Kwani mũno ũguo atĩa? Ũmũthĩ na nĩ marĩ mũnogu nginya ndũrangeithia. Nĩ kũnoga. Pole. Yes, mwatire atĩa? O wega. Rĩu my dear rĩ, kĩgĩkũhe good news. Rĩu nĩ hĩndĩ wakinya. Ndareherwo mũirĩtu wa wĩra na kĩmwana gĩake rĩ nĩkĩo kĩrĩ na magĩra na haha itũngũrũ-inĩ. Ũrona atĩa hau mũrĩa? Ndona nĩ hĩtũkĩte mũtiani. Kĩgerio nĩ kĩhĩtũku? Ena kanyamũ ndĩrenda gũcipocaina na haha thĩinĩ. Amba ũtige. Kakwĩna thĩna? Kũnoga, ndĩ mũnogu biũ. Wĩra ũrĩa wĩndutĩte ũmũthĩ rĩ. Eh. Ndareke njuke nyambe ndĩkie. Reke nĩnguga nĩtũkwaria mau. Sawa. Nĩkĩ wagĩa na ihenya ũguo? Nĩ ngũka gũgwĩkĩrĩra maĩ ma gwĩthamba. Sawa. Arona niĩ nĩ mũnogu. Ũcio nake nĩwe mwendwa wakwa. Na njĩra nguhĩ mũthuri wakwa. Wow. Aya. Karĩ kuma ũrauma? Ndĩ Ai, nĩ ũkũnjĩrĩte ndũrauma tene ũmũthĩ. Hena thimũ njetereire. Ona nĩ wangora ngĩaria nao. Ko tangĩamba ũndware handũ ngwendaga? Kũu ningĩ. Ngwendaga tũthiĩ rĩrĩ. Tũtware mathĩ shopping, tũmwĩkĩre shopping. Shopping yake na kwĩna indo nyũmba. Ti indo icio ũreciria, indo ikĩrĩ nyingĩ. Nĩkĩ ũrenda gũthiĩ kũgũra? Mathĩ he kaburana kangĩ anyonire nako karamũkenia mũno. Rĩu ngwendaga tũmũtware harĩa twagũrĩte nĩgetha nake kĩrĩa gĩkũmũkenia tũmũgũrĩre. Nĩ atumia inyuĩ rĩ. Rĩu nĩ kuona wona ndihana gũthiĩ handũ wambia gwĩkĩra maũndũ mangĩ. Ndũĩ nĩwe ũkũnjĩrĩte mũndũ wakwa. Akuona na kĩndũ no nginya ende kũgũrĩrwo takĩo. Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ Ndũng'ũ, karĩ gũkũringĩrĩria ndĩrakũringĩrĩria kũgũrĩra mamu wanyu kĩndũ? Ti gũboci ũraboci. But mũndũ nĩ aroraga. To nginya oka ona kĩndũ ũkamũgũrĩra ũtakĩo atĩ tondũ nĩ ũrarehire. Mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ mĩrĩ. Twakorwo tũtenacio rĩ agekwo atĩa? Akuona na kĩndũ wĩnakĩo na nĩ aragĩbatara. Thaa ici tũkĩrĩ nacio. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo tũgakorwo tũtarĩ nĩ tũkamwĩra tũtirĩ nacio. No thaa ici twĩ nacio. Rĩu ona no hinya kũhingũra ngari mamu wanyu aingĩre haha thutha na niĩ njikarĩre mwena ũrĩa kana niĩ ngĩikare back left. We, Ona mamu wanyu angĩgĩkena nĩ gũkuo nĩ mũriũ. Ta thikĩrĩria mĩrĩ. Hena handũ njetereire thimũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ niĩ. Ũtakĩrĩ mũhũrĩre wanie. Nĩ akagũrĩrwo to nginya ningĩagũrĩrwo ũmũthĩ. Rĩu biũ biũ wega tũtigũthiĩ. Aca tũtikwamba gũthiĩ thaa ici. Sawa. Nyambe thiĩ handũ njetereirwo. Sawa basi. Sawa. Haya. Tũkuonana. Kĩmwana nĩwe ũ? Ai. Na ndirĩ ndakuona. Excuse me? Niĩ ngĩrĩ mũciĩ. Nĩũramenya Wewe, wega. Ĩni. Ndĩrakũũria atĩrĩrĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ndirĩ ndakuona na ndikũĩ. Nĩ we ũ? Niĩ njĩtagwo John and Mr. Ndung'u here is my dad. We wĩ ũ? Imwana ici bangi iria mũracoka kũnyua thikũ ici na ndawa cia kũrebia rĩ, nĩ iramũthũkia handũ. Oh, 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 excuse me. Na ũtigane na maũndũ marĩa magũgũthũkia mũtwe. We, excuse me, niĩ nditũmagĩra bangi. I have a sober mind. Kendigane nawe tondũ rĩu we ũkwangiwangiu nawe rĩ, doesn't make any sense. Ona tũngĩkoneka tũkĩangiu nawe rĩu, doesn't make any sense. Woka kuona ũgũgũ. Ala. What's popping? Niki wanjĩta na inyuĩ? Niĩ ndogũthambagia ndagwĩta haya ũndũ ndĩrenda ũnjĩre wĩtuaga atĩa ndũnjũĩ. Wa John? Ĩĩ. Mamenya harĩa twatiganĩrĩire niĩ gũkũ mwĩ wĩra ndikũĩ ndũnjũĩ tũtirĩ tuonana. Are we together? Ndũkandũgamie rĩngĩ bara ngĩthiĩ handũ wabatara ũndũ ĩra Mary ciũria icio ingĩ ndigũcienda niĩ ũnjikare kũraihu biũ ũmenye gũkũ nĩ wĩra ũrĩ. My wife Mary ũmũikare haraihu we gũkũ wokire wĩra. Ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgũkĩona niĩ na ũcio ũreta mũkaguo Mary rĩ nĩ tũkuona nĩ ũgũikara haraihu. Tathikĩrĩria ũrĩa wa John na ũthikĩrĩrie wega na nĩ ngũbatara tũheane itĩo. Nĩ wanyita? Nĩ wanjĩtĩire ũrĩkie kwaria. Warehirwo nĩ mathĩ ũkĩrute wĩra okorwo akũrehire na njĩra ĩngĩ rĩ nĩ athiĩ na mbere na gũgũtera mahinda maku ũngĩrĩ kũu na kũu ũgĩetha mũthuri waku. Twĩ hamwe na ndũkanarũgamie rĩngĩ na ndũkananjĩte rĩngĩ. Nĩkĩ ndeka rĩu ningĩ? Harĩ maũndũ ndĩrona ũbatiĩ gwĩka. Ta marĩkũ? Ndĩrenda warie na Ndogo. Na na tũtimũhanyũkania ũhoro wa gũka kũrehe aciari na kuona mũciĩ. No nĩ ingĩenda wambe warie nake ambe ere mami wao ambe inũke. Aume gũkũ? Tũingĩte mathĩ? Ti kũmũingata Mary. Amwarĩrie na ruga ĩrĩa ekũhota kũmwarĩria na ruga njega. Tondũ tiga nĩ kũhingũka ũtarahingũka kamaitho wone Mary. Mami wao nĩ aikarire gũkũ nĩ mĩeri aringa igana rĩu o karũndo. No rĩu ngũrie we rĩ, korwo aciari aitũ me muoyo rĩ, no wende moke gwaku maingatwo nĩ mũtumia waku? Maitũ angĩkorwo atarĩ na mĩtugo ya gwaka mũciĩ ona niĩ nĩ gũthikĩrĩria ingĩthikĩrĩria tondũ mũciĩ nĩ ũrĩ bata gũkĩra maũndũ maingĩ mũno. Na mũciari angĩkorwo he maũndũ araingĩrĩra na mũthia angĩtiga mũciĩ ũcio ũtehandĩte ona ndingĩnyitanĩra nake. Na ndĩrakwĩra ũguo ndĩ mũrũ wa nyũkwa na ũĩ ndithũire na ndingĩyohania na maũndũ marĩa matarĩ mega. Rĩu ũrenda kuga nyingate mathĩ gũkũ niĩ ndingĩka kĩũndũ ta kĩu. Kĩmwana kĩu ndona hau nja nĩ kĩaũ? John nĩ kĩmwana kĩa wĩra, mokire wĩra na mamu wao. Mũirĩtu ũyũ ndareheirwo nĩ mathĩ wa wĩra tũteithanagia nake tũmawĩra tũnini ũguo atĩ nĩaga gwa kũmũtiga. Aranjĩra John atĩ gũkũ nĩ kwao, atĩ baba wa gũkũ nĩwe baba wao. Na mũrũ maitũ nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ. Ũiguire maũndũ marĩa wendire kũigua. Mwana ũcio ndanakwĩra nĩ mwana wa gũkũ. Akwĩra nĩ mũruti wa wĩra wa gũkũ. Wanyita ũru. Ai niĩ reke ngwĩre mathĩ niĩ ma ndaigua mboekete. Ningĩ nĩkĩ ningĩ? Nĩ mboekete mũno nĩ ndũng'ũ gwĩtua ndanjũĩ. Atĩ aratua ndagũĩ? Kamũga gĩtua ndanjũĩ. Ndarĩ akuĩ na handũ. Tigana nake. Wanogete mũno. Ndũkaigua ũkĩmaka na ndũkaigua ũkĩmaka na ndũkaigua ũkĩigua ũgĩthĩna. Nake mũndũ ũmwe ũrĩa uma gũkũ ũkũragia John wakwa rĩ nĩ wanakũ nake. Mũrũ wa nyina na mĩrĩ. Atĩrĩrĩ, ta gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ gũcera tiga gũkũ. Atĩrĩrĩ reke ngũrie wa John. Rĩu rĩ athĩni rĩ mekuona mũndũ nĩ athiĩ gwa itonga rĩ nĩ maniaraga. Ma matingĩniara. Matingĩniara ndagũthaitha. Na ndũkaigua ũkĩhũahũa waikara tu gũkũ ndũkaigua ũkĩhũahũa. Koguo ngirĩrĩrie. Kirĩrĩria. Ona gwĩka atĩa ona gwĩka atĩa horera. Rũkũ rwake rwĩ riko. Nake mĩrĩ atindi akĩndũma ndũma. Ndũkaigua ũkĩmaka. Athĩ mwana wakwa athĩka mũthenya ũmwe ũguo ũrĩkĩa aige achu nĩguo akandambũra akanjathimũra nĩakamenjita anyonete ũtukũ akanyona mũthenya barikisi. Nĩkĩreke ndĩgĩgwĩtĩkie mami. Ĩtĩkia ũguo ndakwĩra ĩtĩkia ũguo ndakwĩra na nĩgetha wĩtĩkie rĩ nĩ tũkũmũtambũra ũkũ ndegũikara tũingĩra tũthiĩ tũkaruta cai. Mũtugo wa Ngai nĩ wa magegania. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga tũgakinyũkithia. Arenda ũrute ngoro yaku, arenda ũkorwo wĩ mũthingu. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho nĩ gĩtũmi kĩu kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri. Ũteithio waku ũriuma kũrĩ Jehova. Ndũgĩũke ũgoce. Ũthathaiye Ngai. Cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho. To nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo. Wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Indo ici iratwarwo gũkũ kwa unclaimed nĩ cia andũ marĩ muoyo na andũ matarĩ muoyo. Ona nĩ kũgĩaga na policy nĩ amacuire ndũthiaga gũkirĩmu mbeca ciaku. Nazareth Hospital Kiambu County nĩ thibitarĩ wĩ ngumo na ũheanaga motungata ma ENT, VCT, physiotherapy, hydrotherapy, kiriniki ya magego na maitho, chemotherapy, dialysis, theatre na mĩrimũ yothe ya arũme, atumia na ciana. Marigitaga ndwari ciothe ũgĩkoma na ũkĩinũka. Nazareth Hospital nĩ hĩtũkie nĩ NHIF na laboratory yao nĩ ISO certified. Macerere kana ũmahũrĩre thimũ namba 0728 296 116. Nazareth Hospital Kiambu County. We treat and God heals. Winning is not for everyone. Play responsibly. School is out and Easter holidays are fast approaching. Treat your family to amazing and exclusive coastal holidays. Book your Easter travels with View Travel. Swim with the dolphins in Watamu. Enjoy a variety of water sports in Diani. Enjoy marine life in Malindi and much more. To unlock your exclusive holiday deal, just go to www.viewtravel.com, create your View Travel account and book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Rĩu rĩ ngũkũragia atĩrĩrĩ no ndirenda gũkũrakaria ona mundi njega ndirenda kũmĩthũkia. Thĩna wa mathĩ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Mamu wanyu ũrigwo nĩkĩ? Ndakũrigwo tondũ wa rĩrĩ we ndwendaga ikare gũkũ. My brother rĩ atindaga akiuga tũmenyere tũkũmweheria kũndũ gũkũ, kaĩ gũtarĩ mũndũ wonaga kawega gake tiga niĩ. Mathĩ rĩ niĩ nĩ ndĩmũĩ na your brother Rene onake nĩ amũĩ tondũ nĩ moaine kuma tene. Mathĩ nĩ mũndũ ũrĩa atumia arĩa we atumia arĩa athũkia Ndikwaga kuga ũguo nĩ mami. Yani ingĩtua gũtarĩria ũhoro wa Mathĩ rĩ, ona ndiũĩ kana no aerewe tondũ ona nginyagia gũkũ arĩ thaa ici nĩ gũkũ gwaku. Mathĩ abangĩte Rĩu rĩ, Ndũng'ũ. Haya, no mũhurũkĩte i? No tũhurũkĩte. Ndanoga gĩkoko nĩ gũkoma. Nĩ wakomanga? Ndakomakoma. Mwĩ o kwega? Ithuĩ tũrĩ o haha. Tũga tũteretange merĩ matatũ ĩ. Nĩ wega, nĩ ndakena ũrĩa mũrarangia ĩ. Ma no gũkũrania meciria. Ĩĩ. Rĩu rĩ, na kĩrĩa gĩatũma nyume rĩ, mũtikae gũgĩthiĩ itambĩte kwaria. Rĩu hena gathirĩ ke gĩcagi. Rĩu ngũragia kana no mũhote kũndĩhĩra ĩ. Gathirĩ gakĩ Mathĩ? Rĩu ĩ, nĩndamũmenyerire o nditindanagĩra nake. Nĩ ũngenagia. Rĩu angĩkorwo nĩ kĩndũ woete handũ atangĩhota gũkwĩra rĩ, Onake akĩũĩ harĩa nguaga iria kwa mũgũre. Nĩ mbeca cigana Mathĩ? Nĩ 1,000. Nengera Mathĩ 1,000 kĩrĩ na indo. Nĩ ngũmũnengera. Mathĩ ona nĩ ũkũhe namba yake nĩ ngũmũikĩria. Nĩ ona ũngĩhe rĩ, ndĩratigire thimũ yake ĩtarĩ njega. Haya, nĩ ngwega. Oh, daddy. Oh, nani. Haya, Mathĩ. Mathĩ. Kaũkĩria tene atĩa? Ndaikara thĩ hau. Haya, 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 haya. Wagĩkĩra tene tene ũtukũ ndũrathiĩ. Ira rĩ, hena ũndũ ũranjĩrire na ndũnangenia. Atĩa? Nĩ ndwanjũria ngainũka rĩ. Kandĩroririe ũru. Ti ũru nĩkĩ? Nĩ ndirakĩũragia nĩguo menye ũragĩthire kũrora indo iria watigire kũrĩa. Irĩkũ? Nĩ nyũmba na indo iria ũtigĩte kũu. Ndirathiĩ. Ngũrĩra mburoti na ũnjakĩre ta ũrĩa wakĩire mũkaguo. Mathĩ? Nĩ niĩ ũyũ. Maũndũ maku nĩ mandigithagia mũno. Marĩkũ? Ũtige kuga ũguo. Ona no ndĩrarĩmĩra. Nyũmba ĩyo mĩtigĩre ũ? Ndathi wendie. Akorwo nĩ ĩragũtura. Rĩu ũrenda kũgũrĩrwo kũngĩ ũtigane na kũu? Ngũikara gũkũ. Ũngũrĩre mburoti na ũnjakĩre. Toguo wakĩire. No nĩ ũragwo twĩmwĩkĩre nĩ mũingĩ ciĩna mahũa gũkũ. Nĩ ta ũrĩa ciĩtagwo. Ici nĩ ndĩrenda ũnjĩkĩre gwakwa. Rĩu ũrenda kũiganana na Mĩrĩ ũrĩa ndĩmũigĩte? Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ Ndũng'ũ. Mĩrĩ na niĩ rĩ, nĩ wa bata? Mũrĩ erĩ mũrĩ a bata. Na nĩ wa bata mũno tũrĩ erĩ. O inyuĩ erĩ. Kĩreke ngwĩre Ndũng'ũ. Tiga ndagũciarire rĩ, ũcio Mĩrĩ rĩ, angĩonia mwanake mũthaka o ha. Nĩũkĩnyaminyamiria haha. Nĩ ũrangũrĩra mburoti. No njakĩre. Haya, nĩ ndakorwo itarĩ na mbia cia gũkũgũrĩra. Oh, Ndũng'ũ. Nĩ ũkũhota kuona kĩrĩa mbeca cia gwakĩra mũkaguo. No niĩ ciakwa ndũngĩona. Tiguo? Kĩũria no ũcokie. Mathĩ tamaga sometimes tamaga ngũrora ũguo ngarigwo nĩ atĩa. Ha? Ũkarigwo nĩ ũrĩa hana? Harĩ niĩ ndagũciarire. Nĩ ciugo ingĩ nyonaga ikiuma kanua-inĩ gaku ngona ti ta ciaku. Ciugo irĩkũ? Ngwĩrire kĩrĩ kĩama. Ũguo ingĩikara nginya mwaka mũgima itarĩ ndona cia gũgwakĩra gũtũra gũkũ. Niĩ nyinũke. Niĩ nyina Ndũng'ũ. Ndĩrakiuma gũkũ. Mathĩ, nĩ ũĩ kĩhuko kana ũrĩa tũkoragwo ndwagĩrĩirwo gũikara kwa mwana waku mũno. Nĩkĩ? Nĩ haha handĩkĩtwo? Nĩ haha handĩkĩtwo? Nĩ sawa. Nĩ ngũgĩetha mbeca nĩ ndaumagara niĩ. Atĩrĩrĩ wa John. Wa John. Wenda atĩrĩrĩ. Nona ngwacĩ ici? Ha? Nĩ ndĩraciona. Uthi wakie njiko na wakirie mwena ũrĩa wa thutha. Ũhagĩre ngwacĩ ici, nĩigua ngĩenda kũrĩa ngwacĩ ũmũthĩ. Ndigua ndĩ mũnogu. Kĩrĩ. Mũndũ ũraigua nacio rĩ, athiĩ akahagĩre. Ũriganĩirwo ndĩ mũthũngũ waku? Ha? Nĩwambĩrĩria kũmeria hĩai o rĩu ũraimire gĩcagi. Kĩu gĩcagi nĩkĩo ngũgũcokia. Ndi mwaitherũ. Kwendaga wĩkeke tizi, ndiuma na ũru. Mazoezi? Nĩwamenya rĩu mũndũ ahana ũũ nĩendaga mazoezi kidogo. Ndokĩra woe nyamũ ici oro rĩu. Nĩnguoya. Nĩũraigua ndĩraiga? Toya ngwacĩ ici na wehere haha. Niĩ ndirathi niĩ. Niĩ ndirathi. Niĩ nderirwo we nĩwe baba. No rĩu rĩ, niĩ gũkũ niĩ njikaraga ta mũruti wĩra. Rĩu thaa ici rĩ, nĩ to ũranyonera tondũ wa rĩrĩ, ũndute nyũmba nama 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 na igana ũndũmage credit ya 10. Ai. Sasa. Tathikĩrĩria John. Nĩ tiga ũcoka wĩkĩra makobi ũguo wĩkĩraga. Ũyũ nĩ baba. Thikĩrĩria ngwĩre. Thikĩrĩria ngwĩre. Ndakwĩra ũndũ. Ũkamba gũthikĩrĩria, nĩwaigua? Ndagũtũma kũ? Nduka-inĩ. Ũthiĩ ũgeke atĩa? Ngĩre credit ya 10. Njũkĩte gũkuona kĩongo gĩkĩ gĩaku ndiũĩ kana nĩ maĩ kĩiyũire. Rĩu niĩ ndagũtũma kũndũ ũkambia kũnjokeria nĩ ndagũtũma. Aca, niĩ mama anjĩrire gũkũ nĩkuo mũciĩ na we nĩwe baba, nĩ niĩ ndĩrona ta mama ahenirie. We. Tondũ ũgũcoka ũkũinyũkwo ũcio mũrie baba wanyu nĩ ũrĩkũ? Nĩwona? Koguo ndũratwenda gũkũ. Ĩtiguo? Nĩ gũthiĩ mũgũthiĩ, okorwo nĩũrenda gũthiĩ. Oh my God. Nĩwathikĩrĩria? Oh my Niĩ ndibatiĩ God. gũkwĩra ũndũ. Wambie kũnjokeria ndũgũthiĩ kana ndũgwĩka. Oh my God. Ndũbatiĩ gũka ũnjĩre kanua kuma na gũkũ thĩinĩ ngĩgũtũma. Oh my God. Nĩ ũraigua gaka gwaka gaka. Nĩndamenya. Nĩndamenya. No wewe umejisemea na mdomo yako. Gũkũ ũkĩte mũkĩte wĩra. Mwena ũcio ũreta nyũkwa. Ũcoke harĩ we ũmũrie thoguo nũ. Unasikia? Sawa. Sawa. Thiĩ kũrĩa ndagũtũma. No korwo nĩ kũnogio wanogio gũkũmũcokia kwanyu. Oh my God. Nĩ ũranjigua? Nĩ sawa. Na ndibatiĩ gũkwarĩria ũgacokia ngobia. Ũthiĩ kũrĩa ndagũtũma. Wona ĩyo nĩyo njega nawe. Oh my God. Ũrathiĩ ũkĩnjokagĩria. Oh my God. Mathe. Ndĩrenda kwamba kuma. Na ta botiga hanini. Kenjuke. Nĩkĩ wariganĩrwo? Kenjuke kĩndũ kĩngĩ ndariganĩrwo hana iratathi ngwenda haha. Ndamenya njikĩtie bahaca-inĩ ĩrĩkũ. Tũrarĩtigĩte ngari-inĩ. Wĩre nyina John atĩrĩrĩ, arugage. Mathe. Mathe. Nĩwe ndĩrarĩria. Nĩkĩ? Ngai. Nĩkĩ wagarũrũka oro ũguo? Sawa, nĩ ũkĩmwĩra arugage niĩ ndamba kuma. Mwana wa inya. Ta wĩkundĩre juici matanoka. Kunda nyamũ. Nyonaga makĩnyua na ngirathi iria kĩrĩa cimithuru. Ndũkamake nĩ icio kunda kunda. No reke ngwĩre, ona maica me mega ũũ rĩ, niĩ he maũndũ mamwe matarangenia. Marĩkũ ningĩ? Ũyũ baba ũyũ wa gũkũ, ai niĩ ndionaga ta atwendete. Nĩkĩ? Ona thaa ingĩ ona atagĩkoragwo na time ya gũkũ. Wĩra agoka, rĩu niĩ ndĩrona ta tũrebocerera gũkũ. Mwana wakwa akwendete mũno, nĩwe ũtaramenya ũguo. Tatiga kũnoga na ihenya ũguo. Nĩ thoguo ũyũ. Ai aca. No kana tũcoke kũrĩa gĩcagi tũrarĩ. Ai, Nĩ wanjĩrĩria rĩu gwĩciria meciria matarangenia. No no kĩrĩa no kũrora maũndũ ũguo mahiana. Nĩgũtũma ndakare John. Tanyua kĩrĩa ũranyua. Nĩ ũkũrĩte matunda? Ĩni. Nĩ ndĩrona ta tũrebocerera na maũndũ ma gũkũ. Ndakwĩra atĩrĩ nja kũndakaria. Ningĩ rĩ mĩaka yaku rĩ ndĩranjĩtĩkĩria nĩ mĩnini mũno gũkorwo tũkĩaria nawe ndeto ta ici. Ai. Ĩĩ. Ũkawarakara na no kuga ngugaga. Wenda ndinde ngĩcokera. Koguo takĩrĩ kĩndũ ngirĩtio kũmenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ nyũmba ĩno. Mbeca rĩ ciake icio nĩ irĩkũ? Ndũng'ũ, nĩ ũkwamba gũtigana na nyamũ ĩno? Ndanjĩra ũrenda kuga atĩa Mathĩ? Kuma ndambire gũkwĩra ciothe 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 mũkanda ũcio wothe gũtirĩ kĩndũ kĩndũ ũranyita. Niĩ ndaigua wanjĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca. Ngũtũra ngũhete mawaitha nginya rĩ? Ũnjakĩre. Ne? Ũraiga gũtirĩ mbia. Ne? Na mbeca iria ndĩkuona na mũkaguo nginya na guoko gwakwa itingĩiganĩra. Mathĩ mbeca cia mũtumia wakwa nĩ ciake. Ciake. Ningĩ atumia thikũ ici nĩ mahotire kwĩyethera. Nĩ kwenja thũkũmaga kũ? Ti ta hĩndĩ yanyu Mathĩ. Reke ngwĩre. Niĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩwe ũthiaga wĩra. Na mũtumia ũcio tũtindaga nake nyũmba ĩno. Mbeca rĩ aruta kũ? Nginya kĩbeti gĩtingĩhingĩka. Nginya kĩbeti gĩake gwathe na ũkahingũra? Ngũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩ nyũmba ĩno itangĩhota kũnyita kana kĩo itangĩhota kũmenya nĩkĩ gĩkuo? Ĩ tũgĩkorwo nĩ tũigĩire bomu. Rĩu ũrathiĩ ũkĩroraga indo ciake? Kagwĩ kĩndũ gĩake na gĩaku na gĩakwa. Mathĩ ũkĩte gũcera. Maũndũ marĩa ũgũkora gũkũ ũrabatara kũmatiga gũkũ. Nanyuki. Twina mugunda mwena wa Nanyuki wetagwo The Great Oasis Gardens na thogora ucio. Mbia iria ciothe ngũhete no mwaka ũgũcokia o every coin. Gũtirĩ thiri ĩtaumbũkaga. My husband has told me everything. Niĩ nĩngwĩra Njuma ũhoro wa ma. Maro marugaga atĩa? Nacio thikũ cia mũici nĩmaranyitire kĩmũndũ kĩu. I will make sure he pays for this. Nĩ 40 wĩyonere kĩbindi gĩũkĩte gĩa ithaga rĩene ũmũthĩ thĩinĩ wa Viusasa ũmenye rũgano mbere ya andũ othe. Ndũrĩ hĩndĩ ũtĩaga maũndũ marĩa njugaga. Hĩndĩ ciothe no kũnenga mĩario. Rĩmwe geragia kũnyita ũrĩa ndĩrauga wĩ mũthuri wakwa. Andũ aingĩ na mũno mũno Agĩkũyũ tuge nĩ makoretwo magĩtigithũkanio na indo ciao na andũ matiramenya. Nĩ sorry, please ndekera. Nĩ njũĩ nĩ hĩtĩtie na ndikuma haha nginya rĩrĩa ũrĩndekera. Trophies are not for everyone. Play responsibly. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan, bonyeza star 811 star 271 hash. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Maitũ witũ ndikamwĩtarĩ twa na ndikamũtengũra ũi ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire miti wa gĩtau ũmũthĩ ndĩri mũtha thĩinĩ wa kaunti nĩ ya Nyĩrĩ gũkũ gwĩtagwo Endarasha kũndũ gũgwĩtwo Manoro tũkĩte nĩgetha tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Mũiga na hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũkĩyũria kũrathiĩ atĩa rĩ kũrathiĩ ũũ ta imagine wĩna kamũgũnda gaku makĩria ya ĩka 8 ciothe ũrĩmĩte kĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtũngũrũ mboga karati na indo ingĩ nyingĩ na thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ ta hitia wongerere kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi nginya wa ng'ombe atĩ ng'ombe ĩyo yaku yaigua nĩ ĩrahũta no kũingĩra kuo kagĩra na gwakinya nĩ gũtwara indo ciaku kũrĩa thoko wĩna karori gaku no kũgambia tegio gio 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 ũgatwara kũrĩa thoko na maũndũ maya mothe mahotete gũkinyanĩrio nĩ andũ megwĩtwo Equity Bank ĩ hihi manyitanĩire atĩa na Mwangi ũcio nĩguo tũgũkorwo tũgĩtarĩrio na to ũguo onawe no ũhote kũnyitanĩra na bengi ya Equity no ũhote gũkũthia ũrĩmi waku na ũrĩmi waku ũkorwo wagĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gwakinya mwĩ ngurubu na nĩ kũrarigithia mũkũrĩma kĩ gĩthomo nakĩo mũgoka mũgatururĩrwo tu mũgathomithio mũkerwo ũũ nĩguo mũkũrĩma ũũ nĩguo mũgwĩka ngombo tũkũmũhe ũũ nĩgetha mũkarĩha ũũ na mũbange mbeca cianyu ũũ nĩgetha mũgatonga ũũ na nĩgetha tũgatirithanio ũũ onawe no ũhote kwĩrũgamia ũngĩhota kwaranĩria na Equity Bank tondũ tũtiĩtinda haha chai na karara reke tũingĩre gũkũ tũmenye atĩrĩrĩ ĩ Mwangi gwakinya nĩ kũrĩma indo ici rĩ na nĩgetha cihote gũcokia na cihote kũrĩha nginya marũni make rĩ nĩ atĩa na atĩa ekĩte na hihi we no ũhote gwĩka onawe ũtuĩke mũhotani hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ twaririe nĩ gũkũ rĩu tuoka gũthoma na ndikamũtengũra ũi Mr. Mwangi jambo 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 mzuri wĩkuo wega ndagũka ndĩrehete nginya gũkũ rĩrĩ gũkũ jambo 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 mzuri sana nĩ wega biũ rĩrĩ niĩ nĩ metaga rĩrĩ Kĩmiti wa Gĩtau nawe magwĩtaga atĩa ngũiguaga ino wa Mũiga amba ũgeithie mwĩroreri na nĩgetha ũtũnyite ũgeni yes marĩtwa makwa na gĩkĩ nĩ kĩaneneha ona ũtagwetete rĩtwa rĩ gĩkĩ gĩtiakĩagĩra mũno atia atia niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi Mũiga gũkũ nĩ Nyeri County Endarasha tũgacoka tũgoka itũra rĩtagwo Manoro ũrĩmi waku ũrĩmaga kĩ na kĩ nĩ ũrĩmi wakwa nĩmaga gĩtũngũrũ ta gĩkĩ wona ngĩrora kana nĩ gĩkũrũ nĩguo ona nĩ ndona nĩ gĩtigĩtie wiki 2 na nĩ nĩmaga karati karati ah good na ngacoka ngarĩma kĩndũ gĩtagwo mboga mboga ũhoro wa ũrĩmi bwana Mwangi ta twĩre wa wambĩrĩria atĩa kana hihi wĩ thĩinĩ wa ũrĩmi gwa kahinda kaigana atĩa ũrĩmi kuma ndauma cukuru nĩ nĩmĩte mĩaka 20 atĩ atĩa 20 years 20 years ndwathire gwetha wĩra ũrĩa mũndũ athiaga atĩ ndathi Nairobi gwetha wĩra kana Naikuru kana ona Bometi niĩ ndatigana na cukuru tondũ ona ndiarĩkirie niĩ ndokire kwanjia kũrĩma mbegũ ĩno ũhandĩte ĩtagwo atĩa na hihi nĩkĩ gĩtũmi kĩa ũcagũre kũrĩma mbegũ ĩno mbegũ nĩ gũkoretwo kũrĩ nyingĩ no mbegũ ĩno ya Red Star nĩ ngenetie mũno tondũ mbegũ ĩno ndĩhũthagĩra ndawa nyingĩ nĩguo mbegũ ĩno waita thumu nĩ tunguhaga wega Koguo twakinya magetha ĩgakorwo ĩna kiro. Gĩtũmi gĩaku gĩa gũcagũra variety ĩno ya gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩnenehaga, na nyonaga mũno mũno andũ makĩenda kũhanda ta red pino kana tũtũ tũngĩ tũnini, tũtũ tũtanenehaga mũno, na we wacagũra gĩkĩ kĩhana kĩthi kũigana njamba. Gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩtungu thĩinĩ wa bũrũri gĩtikoragwo gĩ kĩingĩ, tondũ ti kũndũ kũingĩ gĩtungu. Mendaga kĩndũ gĩtungu. Ta njera. Mendaga kĩndũ maratinangia gĩtungu. Nĩguo. Iyo na mĩkawa ĩrĩa mĩnene. Nĩguo. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtigithũkanĩrie nĩgetha kĩgĩe na handũ gĩngĩhota kwĩimbia na gĩtikahihinye gĩkĩ kĩngĩ na gĩtikahihinywo kĩage kũneneha, mwĩkaga atĩa? Gĩtũngũrũ gĩkĩ tũtitaganagia mũno nĩ tondũ kwĩna ũnoru, tondũ nĩ tũitaga thumu na mĩgũnda gũkũ no mĩega. Koguo ona tũngĩgĩtumania no gĩtunguhaga. Nĩ challenge ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩho thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa gĩtũngũrũ? Thũ ya gĩtũngũrũ gĩkĩ harĩ nyamũ twĩtaga thiribu. Gĩtũngũrũ gĩtirĩ thũ nyingĩ, thiribu nĩcio citũrehagĩra thĩna. Ta twĩre ciũkagĩra stage-inĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa kĩrathiĩ gwĩkĩra ngwacĩ harĩa gatagatĩ, thiribu hau nĩho ciharũkaga. Okay, okay. Cikambĩrĩria gũkĩnyua, tondũ nĩ tũnyamũ twĩ muoyo. Tũnyamũ tũu tũkambĩrĩria gũkĩnyua, tũgĩkĩnyua kĩaninwo maĩ na kuona thĩ noguo kĩagaga gwĩkĩra ngwacĩ. Gĩtũngũrũ gĩtibataraga maĩ maingĩ rĩrĩa kĩrakorwo gĩgĩkũra, na inyuĩ gwakinya nĩ mwena ũyũ wa Endarasha rĩ, nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na gabura kaingaingĩ gũkĩra mĩena ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩmaga gĩtũngũrũ. Mwĩkaga atĩa nĩgetha mũ control maĩ manyu? Rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ kwaga gũkĩhũra maĩ, tondũ gĩtiendaga maĩ maingĩ, nĩguo gĩkagĩa na ũhoro ũcio wa gũtunĩha. Nĩguo. Nĩkĩo ũrona gĩ gĩtune. Otigania na gĩtũngũrũ gĩkorwo gĩkĩhũrwo ndawa ya thiribu iria cikoragwo cikiumĩra, nĩ ndawa ingĩ mũgũkorwo mũkĩhũra kana ona gũkĩrĩmĩra kana ona kũrutĩra wĩra ũngĩ gĩtũngũrũ gĩkĩ rĩrĩa kĩrakũra? Gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ tũhũraga ndawa ya mbaa. Ndawa ĩyo nĩ ĩgĩteithagia mũno tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ heho, gĩkaga kũigua heho nĩ ndawa ĩyo. Gĩkaga kũhĩa. Yes. Na gĩkahota gwĩkĩra maciaro mega. Ngĩrora mũgũnda ta ũyũ haha barabara ĩno ĩtinĩirie, tũthiĩ nginya harĩa rũgiri-inĩ rũrĩa. Ta rĩu haha haigana atĩa? Kuma hau ta rĩu kuma hau gacĩra-inĩ kwambata ũguo gũthiĩ o harĩa rũgongo. Ĩyo nĩ ta kuota. Ta nĩ tũrĩme gakuota nĩke ĩno ĩ, tũkorwo tũkũingĩria mbegũ cigana, tũkũhanda na njĩra ĩrĩkũ, andũ nĩ aigana tũgũbatara, yani tũkũbatara wĩra ũrĩkũ gũkorwo tũkĩrutĩra kũhanda gakuota nĩka all this? Kuota nĩ tũhũthagĩra ngiramu 250. Yes. Na thĩinĩ wa kuota ĩyo na ngiramu 250, ũndũ ũcio nĩ tũhũthagĩra ciringi ta 30,000. Gĩtũngũrũ kĩu tũkĩgetha nĩ ũkuona kiro ta 4,000. Kiro ta 4,000. Icio nĩ tani 4 cia gĩtũngũrũ. Hau no ũhota gwĩka mathabu maku ma naihenya atĩ gũthiĩ kuota nĩka nĩ ũkũhota kũhũthĩra ciringi 30,000 gũkorwo ũkĩrĩma kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtũngũrũ gĩaku. Na thĩinĩ wa gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩkũhota kuma thĩinĩ wa kuota nĩka yaku rĩ, nĩ ũkũhota kũruta tani 4, nĩcio tugaga kiro 4,000 nĩcio icio. Na thutha wa hau tani tũtaraga kiro 4,000, ũgũtara kiro nĩ ũkũgũrĩrwo na ciringi kuma ciringi, wakorwo nĩ kũũru mũno ciringi 20, wakorwo nĩ kwega ciringi 60, wakorwo nĩ kwega makĩria nĩ ũkũgũrĩrwo na 100. Teka mathabu maku wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ kĩ itararĩma gĩtũngũrũ? Na twĩna kamũgũnda keho ingĩhota gũkorwo ngĩrĩma gĩtũngũrũ na hote gũthondeka mbeca, na hote gũkorwo ũcoketie 30,000, na ũgatigwo na ga profit gaku, na ũkahota kũrĩha rũni rwaku ũguo. Maũndũ magakorwo me mega. Me mathabu ma balancing. Na mũndũ areherwo nĩ Equity, magagwĩta, mũgoka mũgathomithio, ũgathomithio mbeca cigagwo ũũ, tũbalancaga ũũ, na tũkoragwo twĩ wĩra-inĩ ũũ, na twagaga gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũũ. Nĩwona? Kaũndũ kahũthũ ga gũkorwo ũkĩmenya. Nĩgetha mũrĩmi auge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũrĩmi wa gĩtũngũrũ tu na nĩhotaga gũthondeka mbia ciakwa. Nĩkĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka? Mũrĩmi ũkwenda kũrĩma gĩtũngũrũ angĩhota o mweri o mweri akahandaga gĩtũngũrũ. Koguo o mweri o mweri nĩ arĩgethaga gĩtũngũrũ. Nĩguo. Nĩ arĩkoraga mbei ĩrĩ thĩ na agacoka o we agakora mbei ĩrĩ igũrũ, tondũ we akoragwo arĩ na gĩtũngũrũ hingo ciothe. Koguo ũngiuga mbei ya ciringi 20 na ya ciringi 100, average nĩ kĩndũ ta ciringi 50. Na average ya 50 rĩ, wĩ wĩra-inĩ. Wĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega we wĩ ta mũrĩmi ũkorwo ũkĩmenya atĩ arĩmi arĩa tũrakorwo tũgĩcerera mũno makĩria nĩ arĩa makotete gũkorwo makĩrutithania wĩra na Equity na makahota gũkorwo magĩkinyũkia ikinya na magakorwo nĩ mareka wega thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mararuta. We onawe no ũkorwo ũrĩ o hau na no ũkorwo maybe ndũrutithanĩtie wĩra na Equity na no wende onawe tũgũcerere ũheane rũgano rwaku nĩgetha ona ithuĩ tũhote gũkorwo tũgĩteithĩrĩria arĩmi arĩa angĩ. Ndũkae kũigua hinya, aranĩria na ithuĩ, nĩ tũgũka gwaku na tũkũhona kũheana rũgano rwaku ona ruo rũkĩmenyeke nĩgetha ũhote gũgĩkorwo ũgĩthomithia arĩmi. Nona namba ĩno ĩno namba nĩyo kũhũthĩra watwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ tũgũkũhũrĩra na nĩ tũkũhota kũmenya kũrĩa ũrĩ na tũhote gũka gũcera mũgũnda waku. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri ĩni, oya thimũ yaku andĩka kĩmiti ĩ tũgoka gwakwa nĩ magathungura nĩ maga mathugumo ma thungura nĩ maga ngamĩra tũthiĩ mboga-inĩ ĩni na tondũ ici cikĩrĩ o haha rĩ ici tũtigũtiga tũgũthiĩ onacio. Bas nĩwakĩona Monday ni kitunguu, Tuesday ni Tuesday, Wednesday ni kama Monday ni kuria gitunguru. Ni twathiĩ twende kas. Kũngĩkorwo ti mbeca he kĩndũ kĩngĩ ũkũnjĩtia, ndikwenda ũcererwo nĩ kũrĩha nyũmba yaku, koguo wĩtie mbeca na ihenya mũno ũtanacererwo. Nĩ ũratũrĩkia ria. Ngwĩrĩte maita maigana ũgatiga kũmũteterehia. Nĩ ngwĩrĩte ũguo? Niĩ nĩ ndĩrenda ũnjĩre maũndũ megiĩ mami. Ndeto icio ngũcenda ũkanĩte gũtinda ũgĩciaria. Koguo nĩ ciake ũraria. Baba we nĩwe wambĩrĩria maũndũ maya, koguo no nginya ũnjĩre. Wazazi, watoi na maithu wetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Hey, uko nacio nĩ ciagĩra mũno. No harĩ rĩrĩ, harĩ ĩrĩa ĩno ĩ haha ngwĩciria nĩ tũkwambĩrĩria twambe tũgwete atĩrĩrĩ nĩkĩ yahana ũguo. Ĩno mboga kĩrĩa gĩtũmĩte ĩhane ũũ rĩ nĩ riũa ĩgacoka ĩkahũthĩra ndeto ũyũ nĩ ũme ũyũ nĩ ũme ũkarega gũkua na rĩu nĩ ũndũ wa riũa na ngũkorwo ndawa ndĩaingĩrire hau wega nĩguo nĩkĩo gĩtũmĩte mboga ĩyo ĩhane ũguo. Na kũrĩ ũndũ ĩngĩkwo rĩu ĩcoke muoyo? No ĩcoke muoyo ĩngĩhũrwo ndawa na ĩcoke ĩhũrwo maĩ ona gũtuĩka nĩ njerere. Rĩu ciendaga kũrutĩrwo wĩra o harĩa kabere-inĩ. Ngwĩciria icio nĩ drip iria tweragwo nginya nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Gĩcana wa Gĩthuku. Anjĩra icio na cingĩhũrwo na mahoya nĩ iregaga gũthiĩ. Icio ingĩhoerwo nĩ iregaga gũthiĩ. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũtarĩrie mboga ĩno nĩ mũthemba ũrĩkũ na hihi nĩkĩ gĩakũmũgucĩrĩirie gũkorwo mũkĩhanda mbega mũthemba ũcio? Mboga ĩno ĩtagwo Fanaka. Na nĩ tũkoragwo nĩ tũkoretwo na mbegũ nyingĩ mũno hau kabere no mboga ĩno ya Fanaka nĩ tũkoretwo tũkĩona ĩkĩruta wĩra wega kana ĩna maciaro mega na tũka prefer tũhurage yo na tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũmĩhanda. Tũkũhanda mboga itũ na njĩra ĩrĩkũ? Tũkaga tũkenja irima tũtigithũkanagia raini na raini na mboga na mboga inji 18. Twenja irima nĩ twĩkagĩra thumu tũgekĩra bataraitha tũgatukania indo icio cierĩ tũgacoka tũkahanda mboga hau tũgacoka tũkahũra maĩ na njeti nĩguo mboga ĩyo no kũringũra na ĩgathiĩ na mbere. Mwangi he kagunyũ keho getagwo rĩrĩ cutworm na wĩra wako nĩ kũrenga mboga mũrũaga nako atĩa? Tũgeragia gwetha ndawa iria ciĩna hinya nduka-inĩ na ndawa icio nĩ citũteithagia mũno na tũgacoka tũgateithĩrĩrio nĩ maĩ tondũ wahũra ndawa ĩyo nĩ nginya ũhũre maĩ nĩguo indo icio cikũrenga igunyũ icio cikũrenga mboga igunyũ icio cikaraga mboga igũrũ cigatuĩka cia gũkua nĩ tondũ wa ndawa hamwe na maĩ. Nĩ he mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Kĩnyaitĩ wa 1986 gũtirĩ kwagĩa maĩ no rĩu gũkũ ndigwĩciria nĩ Kĩnyaitĩ. Ta njĩra rĩrĩ maĩ manyu mũrutaga kũ? Nĩ ma project ka maumĩte kũ? Maĩ maitũ nĩ ma project na makoragwo maumĩte Aberdare koguo nĩ project ĩkanyitana tũkarehe maĩ na tũgacoka tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũmekĩra itangi nĩ ndĩ itangi twamekĩra hau ngacoka ngamaruta itangi rĩu ngoka ngamahũra gũkũ mũgũnda. Population ya mboga ĩrĩa tũkuongerera thĩinĩ wa ĩka ĩmwe rĩ ĩgũkorwo ĩigana atĩa? Ĩka ĩmwe nĩ tũkoragwo na Nĩ tũhandaga itina 15,000. Thutha wa gũkorwo atĩ mboga ĩno nĩ yakũra rĩ, na ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũgetha rĩ, nĩ tũgũcigetha ci 100% kana tũkuga nĩ 80% tondũ icio ingĩ nĩ cirakĩũrire, citinakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Tuge mboga icio ciumaga thutha wa mĩeri 3, no nĩ tũthiaga na stage, nĩ tondũ mboga nĩ ciagaga gũkũranĩra biũ. Nĩ tũgũthiĩ round 1 na nĩ tũgũthiĩ round 2, no gũtikĩagaga tũboga tũnini tũnini ũguo tũgũtigara tũgakĩrĩo, ona tũngĩ no tũkinyaga gũgĩtwarĩrwo ng'ombe tondũ ngĩrĩ na ng'ombe. Nĩguo. Mboga ĩno nĩ ndĩrarora thĩ ngona guothe nĩ gũtheru. Hihi nĩ kũrĩmĩra tũrĩmĩire, kana hihi nĩ kwagĩire na ndawa iria cihotaga kũrĩmĩra mboga citũ, kana hihi gwakinya nĩ kũrĩmĩra rĩ, mũkũrĩmĩra mboga yanyu na njĩra ĩrĩkũ? Gwĩciria niĩ nĩ ngoretwo itagũtũngana na ndawa ya kũrĩmĩra mboga. Rĩu niĩ wĩra ũrĩa ngoragwo ngĩruta nĩ njĩra ya gwetha andũ magoka kũrĩmĩra na tũbanga. Mũgethere wanyu wa mboga ũkoragwo ũhana atĩa, na hihi thoko yanyu ya mboga ĩkoragwo ĩ mwena ũrĩkũ na ĩkoragwo ĩhana atĩa? Thoko ya mboga nĩ tũteithagio mũno nĩ andũ mokaga kuma Ikamba, ona Nairobi, ona kũndũ gwĩtagwo Embu, ona gũkũ gwitũ Nyeri County, ona kuo no gũkĩrĩ thoko cikoragwo kuo, agũri mokaga na magathiĩ kwendia. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, mboga nĩ ĩkoragwo na kahinda karĩa tũngiuga mboga ĩyo rĩu nĩ keru, kahũa rĩu nĩ hĩndĩ rĩu kagĩrĩte, nĩ kana nĩ ĩrĩ season kana o hĩndĩ o yothe no ũkorwo ũgĩkũria mboga? Mboga tondũ nĩ nĩmĩte mĩaka 20, mboga no njugire ndĩrĩ season, tondũ gũtirĩ mweri, mĩeri ĩrĩa mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩna mbia, na no ĩkorwo mweri ta January kũrĩ hĩndĩ gũgũkorwo gũtirĩ mbia, no January ya mwaka ũcio ũngĩ nĩ gũgakorwo kũrĩ mbia. Koguo mĩeri ĩyo yothe nĩ ĩcenjanagia, koguo ndũngĩmenya nĩrĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũgũri akorwo agĩthiĩ nĩ gũkorwo atĩ akũhũrĩra January wĩna mboga, akũhũrĩra February ndũrĩ mboga, akũhũrĩra March rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo na ndwendaga kũigua thimũ yake tondũ nĩrĩo ũrahanda, makaga gũkorwo mena indo mĩgũnda-inĩ yao. Nĩkĩ we gĩkũigĩte wĩra-inĩ, kana nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo thĩinĩ wa ũrĩmi hĩndĩ ĩno yothe? Kĩrĩa gĩtũmĩte njage gũkorwo itarĩ kĩndũ, itarĩ o mweri o mweri nĩ ngoragwo na kĩndũ ndĩrendia, tondũ akorwo nĩ mboga ta ici, o mweri o mweri nĩ njitaga mboga tuta-inĩ. Koguo o mweri o mweri nĩ handaga, tondũ ngĩrĩ na mĩgũnda mĩingĩ ya gũkorwo ta kũrĩa twauma karati-inĩ ngacokia mboga. Koguo o mweri o mweri nĩ njenjanagia, tondũ nĩ ngoragwo na crop rotation, kũrĩa ndĩrahandĩte karati rita rĩrĩ rĩngĩ ngahanda mboga. Koguo mweri o mweri ndiagaga mboga. Gĩthomo kĩa Equity nĩ tũiguaga magĩthomithia ũhoro wa ũigithia, nĩyo twĩtaga savings, nĩ tũiguaga ũhoro wĩgiĩ wa gũbanga mbeca ciaku, budgeting, nĩ tũiguaga maũndũ maingĩ marĩa makoragwo magĩthomithia. Ta tũtarĩrie we wĩ ta mũrĩmi, hihi gĩthomo gĩkĩ kĩhotete atĩa gũgũteithia we? Gĩthomo kĩa Equity niĩ nĩ hakwa nĩ kĩndeithĩtie mũno, tondũ na ndanathiĩ rĩrĩa twetwo nĩ andũ a Equity, ona nĩ mokaga gũkũ macinani magoka gũtũthomithia, na nĩ tũteithĩkaga mũno tondũ andũ acio nĩ matũteithagia mũno ũhoro wa ũrĩmi. Na magatũrehera andũ arĩa marĩ na ũhĩgĩrĩru wa ũrĩmi, na nĩ macokaga magatũteithia mũno tondũ ona twathiĩ Equity andũ acio nĩ matũkombagĩra mbia. Koguo ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo ũhinyĩrĩrĩkĩte, ũngĩkorwo ũtarĩ na mbia, nĩ ũkũhota gũthiĩ ũgĩre tũbia Equity ũkomberwo, na nĩ ũgũcoka ũke ũteithĩke nĩ ũndũ wa aruti a wĩra. Ona nĩ tũcokaga tũkagĩra thumu kũndũ twĩtaga na gũkũ Kĩeni, tũkarehe thumu tũkahanda mboga. Ũrĩa mũhotete gũtirithania na kĩndũ gĩgwĩtwo Equity, rũni rũrũ rĩ, nĩ rũgũtetete gũgũteithia kana nĩkĩ nakĩo ũhotete kuoya na rũni rũrũ? Andũ a Equity kĩndũ matũteithagia mũno nĩ ũhoro ũcio wathiĩ kũrĩo, nĩ magũgũkombera tũbia, ũgacoka ũgathiĩ nduka-inĩ ũkagũra mĩberethi ta ĩyo, ũkagũra sprinkler ta icio, na ũkahota gũkorwo ũkĩruta wĩra wega tondũ wĩna tũbia wakomberwo, na tũgagũteithia. Na Equity nĩ tũteithagia mũno tondũ tũrĩhaga o kahora kahora. Nĩ ndona nĩ tũraumĩte kũndũ gwa gĩtũngũrũ, twĩ kwa mboga, na nĩ tũkwerekera kũndũ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo karati. Hihi ta twĩre mĩgũnda ĩyo ũhotete atĩa gũkorwo nĩ ũhotete kũmĩakwaya kana kũgĩa nayo na kũhota kũmĩrĩma? Kĩndũ kĩrĩa njĩkĩte Equity nĩ ndeithĩtie mũno, tondũ ingĩona kamũgũnda handũ, thiaga bengi ya Equity makangombera tũbia, mũndũ ũcio ũranyenderia mũgũnda tũgathiĩ nake tũgatiga taitũ kũu, Equity ĩkamũrĩha, niĩ ndĩhage o kahora o kahora. Koguo nĩkĩo ngoretwo na mĩgũnda tofauti tofauti mĩingĩ, nĩ gũkorwo ngoretwo ngũrĩte, no rĩu ta gũkũ nĩ kwa mũthee wakwa, na no kuo njakĩte, no nĩ nĩmagĩra nja ya gũkũ kũu tũgũthiĩte. Niĩ andũ a mbeũ njĩthĩ nĩ ndĩmeraga, tondũ ona mathoma, gĩthomo nĩ kĩega, no ona mathoma mamenye kũringana na tekinoronjĩ ũrĩa cihana, mawĩra nĩ maranyiha mũno. Tondũ maita maingĩ rĩu macini nĩ iraruta wĩra, koguo andũ makanyiha. Na ũngĩrora ũhoro wa bũrũri, naguo andũ nĩ maraingĩha, Mawĩra makanyiha. Koguo no nĩ njĩraga mbeũ njĩthĩ ũrĩmi nĩ mwega, koguo mũndũ angĩona handũ angĩrĩma nĩ wega, na no tũteithanagia nao tondũ nĩ ndirori nĩguo ndĩmarehagĩra thumu nayo. Na mũndũ angĩnjĩra ndarĩ na mbia njiganu, nĩ ndĩmwĩraga, nĩ ndĩmũitagĩra, tũkarĩkanĩra icio ingĩ nĩ arĩndĩhaga, na agacoka akinya kũhanda na agetha akandĩha icio ingĩ. Rĩu ona arĩa marĩagaga mbia rĩ, na ni ngũkwĩra ũũ naho tondũ nĩ njũĩ no mũrerorera, we ũkauga niĩ rĩu nĩ ndĩrenda thumu na thumu ndirĩ, ũgoka harĩ Mwangi, Mwangi agagũitĩra, ũgeterera o rĩrĩa ũkagetha ũrĩhe Mwangi. Rĩu kaũndũ kaũthũ nĩ gokĩte through Equity Bank, ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku woe ũhihinye *247# woe karũni kanini ũrĩhe Mwangi mbeca nini, icio ingĩ ndũgakĩrĩha weka atĩ karũni kau gagũkorwo nĩ gegũhota gũgũteithĩrĩria. Na ũmenye tuoyaga rũni rwa ciringi 100 o nginyagia mirioni ico mirioni 3, atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩkomberwo hau gatagatĩ uge ciakwa nĩ ici, no ũgoka ũkagĩra thumu waku, ũgoka ũkagĩra mbegũ ciaku, ũgoka ũkarĩhota kũrĩmithia na ũkahota kũgetha, ũkarĩha karũni gaku na ũkahota gũkorwo wĩ mũrĩmi ũhotanĩte ta Mr. Mwangi. Rĩrĩa twambe tũikĩrie no tũgĩcokererie, tũgũkorwo tũkĩaria maingĩ megiĩ ũrĩmi wa karati, tondũ bwana Mwangi nĩ arĩmĩte kĩndũ gĩgwĩtwo karati. Twambirie na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtũngũrũ, rĩu twĩ mboga-inĩ, tũcoke tũthiĩ karati. Gũkũ kĩndũ tũtarĩ ngwĩciria no maguta tũitĩrĩrie tũkarange tũrĩe. Indo ici iratwarwo gũkũ kwa unclaimed nĩ cia andũ marĩ muoyo na andũ matarĩ muoyo. Ona nĩ kũgĩaga na policy nĩ amacuire, ndũthiaga gũclaim mbeca ciaku. Bwana Mwangi ndarĩ na itherũ nĩ kũrĩma ararĩma, na thutha wa kũrĩkia kuona gĩtũngũrũ na kĩndũ gĩgwĩtwo mboga, rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa karati. Na reke ngwĩre cinenehete haha, hapa ni mambo moja, wathiga ĩmwe ũgathondeka juice, ũgathondeka kĩndũ gĩtagwo ka salad, ũgathondeka tũirio twaku tũgakorwo tũthakarĩte na cama ũrĩa wĩ karati-inĩ ici, we ndũngĩtigithia. Bwana Mwangi, yes, ũko haha na ũhe rũtha rwa kwamba kũrũma ĩno nĩgetha nyambe ndĩmere ũrĩa ĩracama, tiguo? Ĩĩ. No anga ĩkĩohagwo matamu ĩ mũgũnda? Ndĩohagwo. Ũũ no ĩkoragwo ĩkĩrĩa. Ĩni. Ndagũtĩkio nawe wenderee na kũrĩa. Tarora. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, kuma kĩambĩrĩria kĩa ũrĩmi kana harĩa mwambagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ twauga rĩu nĩ kũrĩma karati rĩ, mũkorwo mũkĩambĩrĩria ha? Okorwo nĩ twauga rĩu nĩ karati, nĩ gũita tuta ĩ, gũthondeka mũgũnda ĩ, kana hihi nĩ kwamba kũgĩra thumu, kana tũkwambĩrĩria ha? Wa mbere twambagĩrĩria ũhoro ũcio wa gũcimba mũgũnda, tũkaũharĩria wega, tũgacoka tũkagĩra thumu nĩguo o kũrĩa gwĩtagwo kĩeni, tũgoka tũgaita mũgũnda ũcio ũrĩ mũcimbe, tũgacoka tũkaũcokera rĩngĩ tũgatukania thumu ũcio, tũkathondeka wega, tũkenja tũmĩtaro. Karati icio cigaitwo ciumaga nduka na mũkebe, nĩguo tũgacita tũmĩkaro-inĩ. Kuma hau nĩ tũcithikaga. Kuma gũthika no maĩ twambaga. Tũtarĩrie ũhoro wa variety ya karati ĩrĩa ũgũthiĩ kũgĩra, kana ĩkoragwo ĩ variety ĩmwe kũndũ guothe? Kambuni ikoragwo irĩ nyingĩ cia karati, nĩguo, no gũtegemeaga na mũndũ ĩrĩa yũkaga wega gwake mũgũnda. Nĩguo nĩ woka wagĩra mbegũ na nĩ twarĩkia gũthondeka mũgũnda, nĩ twaita harĩa tũmĩtaro-inĩ, na thutha wa gũita nĩ twathika, tũkwanjĩrĩria gũkorwo tũkĩmĩhe kĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrĩa, kana nĩ kĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhe, okorwo nĩ ta maĩ kana he bataraitha kana kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmĩhe? Na tondũ nĩ twĩkĩrire thumu mũgũnda rĩ, na twaita karati rĩ, kuma hau no ũhoro ũcio wa kũhũra maĩ. Nĩ maĩ. Hihi thĩinĩ wa ta ĩka ĩmwe rĩ, tũgũkorwo tũkĩrorereria gũkorwo mũndũ akĩgetha kana akĩkĩra mbegũ ĩigana atĩa thĩinĩ wa ĩka ĩmwe, kana production cost ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Ĩka ĩmwe nĩ tũgĩaga na ũhoro ũcio wa kũmĩcimba. Nĩguo. Twamĩcimba nĩ tũcokaga tũgaita thumu ta rori ĩmwe ya thumu. Kuma hau nĩ tũcokagĩra mũgũnda ũcio rĩngĩ, tũgatukania tĩri na thumu, na nĩguo tĩri ũcio wĩigu, tĩri na thumu nĩguo ciguane. Kuma hau nĩ tũcokaga tũgakara tũmĩtaro, tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũhura karati. Na karati ĩyo twahura tũgũraga nduka mbegũ, na ĩka ĩmwe nĩ ĩhũthagĩra ta ngiramu 1000 nĩyo kiro 1, tũgaita mũgũnda ũcio. Na rĩu ũhoro ũcio twarĩkia ũhoro wa kũhura, no maĩ twambaga maĩ twĩ namo ma project na ĩkanjia kũhũra, ĩkanjia kũhũrwo, na kuma hau thutha wa wiki 2 kana 3 karati ĩyo nĩ ĩmeraga. Harĩ gĩcunjĩ ũtanatũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ĩka ĩmwe tũkũruta ngũnia ta ici cigana cia kĩndũ gĩgwĩtwo karati? Ngũnia ta ĩno ũrona ndĩnyitĩrĩire haha, ĩka ĩmwe nĩ yumaga ngũnia ta ĩno, ngũnia 120. Nĩguo wĩra ũyũ wa kũhanda okorwo nĩ ta rĩu karati ĩno rĩ, nĩ gũbatara andũ aingĩ, na rĩu okorwo nĩ ta kũu kũrĩmĩra, okorwo nĩ ta kũhũra ndawa, okorwo nĩ ta kũgetha, ĩgũbatara andũ aingĩ? Karati ndĩbataraga andũ aingĩ mũno, tondũ nĩwaigua yahurwo yamera nĩ tũkoragwo na ndawa tũgũraga nduka-inĩ ya kũhũra ria, koguo kuma hau tũtirabatara mũndũ. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtĩkĩrĩte kũiyũkia ũrĩmi onokorwo no wa gĩtũngũrũ kana mboga ona kana karati ici tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ? Andũ ethĩ nĩ metĩkĩrĩte kũrĩma. Na nĩ marĩmaga karati, ona nĩcio imoete ona magakinya hau makinyĩte, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kanyamũ gake. Na nĩ mateithĩkĩte mũno na nĩ magĩaga na tũbia nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Ngĩrora ũhoro wa landscape kana ũrĩa mĩgũnda ĩno ĩikaire, hihi ngarigwo atĩrĩrĩ, mũhũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo matinga gũkorwo mũkĩrĩma, kana hihi gwakinya nĩ kũrĩma rĩ, mũkoragwo mũkĩhũthĩra andũ a wĩra arĩa makoragwo rĩu makĩteithia ũhoro wa kũrĩmi? Kũndũ gũkũ tũtihũthagĩra matinga tondũ nĩ kũinamu. Maita marĩa maingĩ tũhũthagĩra andũ a wĩra, na tũgakorwo na ũhoro ũcio wa mabanga, theci, icio nĩcio tũrutaga wĩra nayo nacio. Thoko ya karati gũkũ mwena wa Endarasha kana mwena wa Nyĩrĩ ũhiũ ũkoragwo ĩhana atĩa? Ithuĩ tũtitwaraga karati kũraihu, tondũ na karati ya gwitũ ona ti mũno ĩthiaga Nairobi, ikaraga twendagia o thoko cia gũkũ gũkuhĩ Embu, Murang'a ona gwata Nyĩrĩ. Na mbei nĩ yũkaga wega tondũ ngũnia ta ĩno ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ĩna raithi yumaga ciringi 3,000. No kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga kinya ciringi 5,000. Na nĩ ĩtũteithagia mũno. Hihi naguo ũnyitanĩri waku we wĩ ta mũrĩmi na bengi ya Equity ũkoretwo ũhana atĩa? Bengi ya Equity nĩ tũteithanĩtie nayo mũno, tondũ bengi ya Equity ũngĩkorwo wĩ thĩ, ũkorwo hihi ndũrĩ na hinya wa kũgũra thumu, ndũrĩ na hinya wa kũrĩha andũ a wĩra, andũ acio nĩ tũthiaga kũrĩ andũ acio a Equity na magatũteithĩrĩria, magatũkombera tũbia, na tũkagĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna hinya wa kũruta wĩra ũcio wa kũrĩma karati. Nĩ ndaigua nĩ ũyaine na nginya broker iria cigũkorwo ciĩ mwena wa Nairobi, mwena iria ci mwena wa Meru, Embu, ta tũtarĩrie mũrĩhanagia atĩa, kana hihi gwakinya nĩ marĩhi-rĩ, inyuĩ na inyuĩ mwamũkagĩra marĩhi manyu na njĩra ĩrĩkũ? Tene nĩ twagĩaga na ũhoro ũcio wa kũreherwo mbia kaci, no rĩu ũhoro ũcio nĩ wacokire ũgĩcenjia tondũ twĩna thimũ na nĩ tũrĩ na raini tũkoragwo twĩ nacio thimũ-inĩ ĩtagwo Equitel, ĩnyitithanĩtio nĩ bengi ya Equity, na raini ĩyo nĩ ĩtũteithagia mũno tondũ twatarana karati ciatumwo ta ici tũkerana nĩ mbia cigana ũna, no mbeca tũikagĩrio na raini ĩyo ya Equitel. Nĩguo tũnengere namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, ona kana mũndũ ũngĩenda gũka gũkũ kũgũra karati rĩ, hihi no nende ũtũteithie na namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 968 302. Koguo mũndũ angĩbatara hihi kĩndũ gũkũ, kĩndũ ta karati na mboga na indo icio ingĩ, niĩ nĩ tũyaine na mburoka iria cindumagĩra karati, iria cingĩragĩra gĩtũngũrũ, na no ndĩmũteithie ũrĩa magũka nacio, na moke oke apakĩrwo irio ciake. Na no kuona rĩu ta andũ aya mũrona haha magĩtuma karati, andũ acio nĩ matũteithagia mũno. Thank you mũno, na ithuĩ tũcokie ngatho tondũ wĩra waku nawe nĩ ũronekana na ũkinyĩre o hau, na ndeto ĩyo ĩgĩkorwo ĩkinyĩre o hau. Noguo. Asante sana. Ngĩngĩ ngombo gĩaku, congratulations. Na rĩu nani ingĩcererwo nĩ ageni nĩ ndĩmatugaga rĩgu. Nĩguo. Na rĩu nĩ ngũria maitũ haha, ũyũ nĩ maitũ. Ĩ maitũ. Anengere kamũrigo gaka na nĩguo tũgũtume rĩgu. Good. Thank you. Thank you. Haya haya. Reke haha. Thank you. O nginyagia rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo, maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa thĩ twarĩkia gũthoma kuma Endarasha, atĩ ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa gĩtũngũrũ nĩ wamenya, ũkũria wa kĩndũ gĩgwĩtwo mboga nĩ wahotĩkia kũmenya, ũkũria wa karati nĩ wahota kũũmenya, na to ũguo nĩ wakĩigua ũrĩa mahotete kũnyitanĩra na mũtambo wa Equity. Tũgacokeria bengi ya Equity ngatho nĩ gũkorwo ĩtirithanĩtie na arĩmi na kũmathomithia. Ona inyuĩ mũngĩkĩhota kũnyitana mwĩ ta gĩkundi rĩ, mũthiĩte bengi ya Equity yũke ĩmũthomithie, ĩmũnengere ngombo. Ngombo mwitikire gukorwo mukirima na ndeto ikorwo ĩ njega. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ, reke Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, Mũgambo wa Mũrĩmi, kuma gũkũ mwena wa Nyĩrĩ, kũndũ gũgwĩtwo Endarasha, kũndũ gũgwĩtwo Manoro. Reke tuganĩre hamwe ithuothe twaririe haha, hatirĩ ũndũ tanganja rĩu nĩ kũigĩrĩra haha nĩ ũkũmenya mwathani kaĩ gwacoka gwaikara, acoka gwaikara atĩa rĩu? Akakwamba gũciria we kaba kwamba kũhũna gũkua na nda sababa tumbo. When it comes to school movies, Schoolflix is big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sawa? Thrillers. If you don't repent, it will rain fire. And experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. Schoolflix on Viusasa. Muno muno nyumba ya Mubi tugerie kuiga rekondi citu open, uwazi. Andu ni makoretwo makihitha indo, ukahingura akaunti gutire mundu urera. Twina portfolio ya makiria ma bilioni 55 iria ciukite ta unclaimed financial assets. Wazazi, watoi na maithu wetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Ukire mwega o haria hothe uratwamukira ni hindi ingi turacemania thiini wa mitambo ino wendete ya Inoro TV tabarĩinĩ ya mĩtugo na mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, niĩ ndĩ mũthuri Mũgĩkũyũ mũgaciko wa mbarĩ ya Nyathira na marika merĩ ma wathani nĩ ngũririkanagia ndĩ wa rika rĩa Mwangi. Ngagĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ na ngakwĩra ũmũthĩ tũkũrora ũhoro wa mwana wa kairĩtu. Ciumia ithatũ ũguo thiru tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wa mwana wa kahĩĩ nginya irua rĩa mwana wa kahĩĩ, no nĩ kũrĩ njĩra ingĩ cia kũgimaria na ti kũruithia, mũnyite haha wega, ti kũruithia, kugimaria mwana wa mũirĩtu, tondũ mwana wa mũirĩtu onake no agimaraga. Na tukarie gutigithukania ciugo icio cierĩ, kũrua na kũgimara nĩ maũndũ merĩ makoretwo matiganĩte. Koguo tũkuga ũmũthĩ tũrageria kũgimaria mwana wa mũirĩtu, na kũmũgimaria no nĩ njĩra iria irahũthĩka ti cia kũmũruithia. Ũhoro ũcio wa kũruithia gũkũ kwa tabarĩra ĩno ya Inooro TV ya mĩtugo na mĩikarĩre ya mũgĩkũyũ tũtiĩtĩkanĩtie na maũndũ mamwe ma kũruithia mwana wa mũirĩtu. Koguo ĩkorwo gwĩ kũndũ kũrekwo ũguo nĩ ũhoro mũkananie nginya nĩ kĩama kĩa athuri a kĩama kĩama. Thĩinĩ wa studio ndĩrathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, Mũthĩni na Mũnyaka, ndĩrathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na andũ arĩa twĩ nao nĩ a kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a, na mwena wakwa wa ũmotho ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũhĩa wa Ngũkũ. Ndanyitire rĩtwa rĩaku wega? Nĩ njũĩ nĩ wĩrĩga ciuma cigana na hĩtũku na tũgakũnyita ũgeni, tũkenete mũno. Kũrĩa Murang'a mwatũkĩria kĩ? Kũu Murang'a nĩ wega, nĩ wega tondũ Murang'a twĩna indo ciothe, maĩ twĩna maingĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũrahe Nairobi, na ithaka tũkĩrĩ onacio tũtirĩ tũranina, na nĩ wega. Na itanathi na mbere, njĩtagwo Mũhĩa wa Ngũkũ, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda, maathani marĩa marathana ndĩ wa Mwangi. Na njuge nĩ ũndũ mwega gũka thĩinĩ wa station ĩno ya Inooro kũheana mĩtugo ya mwana wa kairĩtu. Ihinda rĩu rĩarĩ rĩa mbere, kĩrĩa gĩatũmaga hihi arue kana kĩrĩa kĩeragwo arue, no thikũ ici gĩtirĩ kuo. Nĩ gũtarĩria wega mũno nĩgetha twabe tũhe Nyakĩnyua kanya yambe ĩtambũrũkia. Nyakĩnyua, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ, ona nĩ ndakena, Njoroge wa Ndũkĩrĩ o Gĩthĩnji. kuo? Ndĩ o kuo. Nĩgetha mũndũ angĩkorwo ariganĩirwo marĩtwa maku ndũgĩtambũrũkie. Ĩĩ, niĩ njĩtagwo ũrĩa ndetagwo, Kabura wa Ng'ethe, na ndĩ mũgacikũ gũciarwo, ngaciarwo nĩ Wanjikũ na Karau, na mũgacikũ wa mbarĩ ya Gĩcini, na ngagĩcoka ngagũrwo kũrĩa gwitũ nĩ Kandara gũciarwo, ngagĩcoka ngagũrwo kũrĩa Kahuhia Gĩtũi. Ithuĩ tumia nĩ tũkenaga tondũ twĩ mĩciĩ ĩno ĩrĩ, origin kũrĩa waciarirwo na kũrĩa wahikire, no wagĩthiĩ kũrĩa wahikire ũgakĩiganĩra, na nĩguo twĩraga atumia. Kũu ndakĩhikire nakuo ndahikirio nĩ mũhĩrĩga wa Ethaga, a mbarĩ ya Kamutu, na nĩ ithuĩ tũhuhaga mbura. Nĩ wega mũno, ndakena nĩ gũkuona. Mũthuri ũgwĩtwo Mũhĩa no wakwanyu mumĩte kũrĩa Metumi mũrĩ erĩ, koguo nĩ tũgũkĩigua ũhoro wa Metumi. Na nĩ wega mũno mũthuri ũhutie atĩ tene airĩtu nĩ maruaga. Nĩ wega kuga na tũtĩkĩre atĩ airĩtu nĩ maruaga. Nĩ wega, mũrũ wa Gĩthĩnji, tondũ ndĩkĩrĩ o mĩaka-inĩ ĩyo airĩtu nĩ maruaga, na kũrua hĩndĩ ĩyo kwa airĩtu kwarĩ na gĩtũmi, tondũ wa mbere getha marue nĩ kweragwo arũme ti aingĩ, na matuĩkaga nĩ mekũrua nĩgetha ũrugarĩ wa mwĩrĩ ũnyihanyihe, nĩ nĩgetha mahote gũkindĩria. Hĩndĩ ĩyo ndaigua ũrĩa gwathiaga, nĩ gwatuĩkaga mũirĩtu ũtaruĩte nĩ arĩ mũhangaĩki mũno gwetha arũme, no arua atarwo nĩ atumia ndangĩahangaĩkire, nĩ ataragwo nginya akerwo nĩwona ũguo wathiĩ na wekwo ndũkae gũita njohi ya thoguo. Agagĩkũra ena mĩtugo mĩega tondũ nĩ ataragwo tata we hau nĩ egũtũmwo gwa tatawe, nĩ egũtũmwo gwa cũwe, tũmaũndũ tũingĩ eragwo. Mũirĩtu ũcio agakũra e mwega mũno, e mũhoreri mũno, na agakĩrwo ũguo wekwo kana ũguo kũrĩ we hau, kĩu nĩ kĩrahĩro kĩa mũthuri ũrĩa ũgakũhikia. Kuma haha gũcoka nyarĩrĩ-inĩ, mũirĩtu eragwo gĩkĩ nĩkĩo kĩrahĩro kĩa mũthuri ũrĩa ũgakũhikia, na ndũkanerahe na ũngĩ atarĩ ũrĩa ũgakũhikia. Mbere mũno kĩrĩra nĩ akoragwo agĩtarwo mũno, na nyina ũndũ nĩ mamenyeranĩte mũno. Mũthuri ethingira tondũ ti mũno aikaraga nyũmba nene, nĩonaga Mwarĩ nĩ akĩgimarire mũno, ndeto cia mũirĩtu mũthuri oragia nyina tondũ matingĩang'ethanĩire na mwarĩ, akĩmũragia mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ ũrona nĩ akĩgimarire na ũrona atĩ ũhoro wake ĩyo nani nĩ ndona, na tondũ anake nĩ maharĩirio irua rĩ, ndegũkĩharanĩrio hamwe, onao nĩ marĩ rika. Anake acio magĩthiĩ rũĩ na wairĩtu a gĩcagi kĩu nĩ macokanagĩrĩrio nyũmba ĩno ĩmwe magakĩrua. Airĩtu ti mũno mathiaga rũĩ, maruagĩra mũciĩ. Na mbere ya kũrua mũirĩtu o mũirĩtu nĩ atũmagwo kwa ũrĩa ũngĩmũtonya kĩrĩra gwa tatawe kana gwa cũwe. Kĩrĩa gĩaku kĩgĩire cama tũthikĩrĩirie tũgũthikĩrĩria twĩna Nyakĩnyua, no rĩu noguo rĩu ũguo nĩguo gwekagwo tene, na no tũgũcoka kũrĩ ho nĩgetha ũtũtarĩrie nĩgetha nake Nyakĩnyua akorwo aiga kaũndũ. Rĩu maũndũ mau tũtingĩhota kũmeka ũmũthĩ, ona ningĩ ũrarora ũkamaka. Ũrathikĩrĩria ũkamaka. Na thengio nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩu tũraheo, na nĩ wega no ũkorwo wĩtire ageni erĩ a Murang'a nĩ ũndũ wa ndeto ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ũhoro ũcio nĩ ũcokete Murang'a. Nĩ ũcokete Murang'a, na Murang'a tiguo kĩhumo. Kĩhumo nĩ Kiambu Ndumberi. Ngũgweta Ndumberi nĩho ngeragĩra ngĩinũka gwitũ. Ũkĩgerera hau handũ hau hetagwo ndiũĩ kana nĩ Hannah's Garden. Hau nĩho kĩhumo kĩa ndeto ĩno. Na kĩama kĩama athuri a kĩama kĩama tondũ ndeto ĩyo nĩ moigĩte nĩ hĩtũke nĩ mahinda rĩ, nĩ marutire wĩra mũingĩ mũno wa kũhingithia gardeni ĩyo. Na nĩ ngwenda kuga kũmera atĩ mahingithia ti kũinũka mainũkire, mathire na hau rũgongo. Ndĩraigua mathire Gĩthũngũri, no rĩu mathiĩ Gĩthũngũri nĩ maratuĩka nĩ maũtwarire Murang'a. Ĩ nĩgetha nĩ ũrĩa kanitha ya Njaguĩ ĩgagĩthiĩ na mbere na gũkũra. Kũndũ kũrĩa marathire gũtheremia mũno nĩ Murang'a, kũndũ kwĩrĩ. Ndiũĩ no korwo kwĩ kũngĩ no kũngĩ kũndũ kwĩrĩ. Gatanga na Gaturi. Na tukiarangia tutanoka Inooro kunjiraga riu to Gatanga na Gaturi nginya Kabati ka Njobu. Koguo ona mũrũ wa maitũ haha akiugaga nĩ ũhoro mũhĩtũkie, na nginya athuri a kĩama kĩama Gĩkũyũ Council of Elders nĩ metĩkĩrĩte atĩ irua rĩa airĩtu nĩ ũhoro mũhĩtũku. Kĩeha kĩrĩa gĩkuo nĩ atĩ ũrĩ okuo. Reke tũcoke harĩ we nĩgetha njĩre atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩu rĩ no gĩkorwo gĩkuo ũmũthĩ, no ũguo gwekagwo maũndũ macio mekagwo kana mũirĩtu akĩruithio rĩ, harĩ na itũmi na nĩ cionekaga ciĩ hĩndĩ ĩyo ciĩ itũmi. Ũmũthĩ no ciĩrwo ciĩkwo itũmi icio. Ũmũthĩ ũyũ harĩa mũgĩkũyũ akinyĩte, itũmi icio nĩ hĩtũke nĩ mahinda, tondũ twarora na maũndũ marĩa me thikũ ici nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Na ithuĩ twĩ kĩama kĩama, ũndũ wothe mũhĩtũke nĩ mahinda na mũrege nĩ thirikari nĩ ũikarĩirwo thĩ nĩ mbunge citũ na makona ti mwagĩrĩru. Na nĩkĩo na ithuĩ kĩama kĩama tũroiga ũguo ti wega na gũtiagĩrĩire. No kũrĩ ciama ingĩ ciũkĩte kwĩgerekania na athuri acio a kĩama kĩama, angĩ mareĩta kenda mũiyũru na angĩ makaĩkĩta o ũrĩa mareĩta, mareka maũndũ ta mau kũgimaragia airĩtu, kũmaruithia. Tondũ kũgimaria nĩ tofauti. Kũruithia atumia agima. Ta rĩu mũtumia ta ũyũ wa kũrĩa gwitũ Murang'a nĩ aciarĩte ena andũ agima, mũtumia ta wakwa, atĩ wathiĩ harĩa harĩa athuri ũkĩruta mbũri ũrorio atĩrĩrĩ, mũtumia waku rĩ nĩ aruĩte, nĩ ehetũrĩtwo, mbere ya mbũri gũtũhe ithuĩ athuri wambe ũmũrehe arue. Rĩu ũkoria atĩrĩrĩ, ongererwo ki? Nĩ ahikire, nĩ aciarĩire mũthuri ciana, tũkona ũcio nĩ waganu, mũkĩre ona kuoya itimũ gĩthece mũndũ. Ĩ tondũ wakĩnjĩra ararua mũirĩtu aruaga nĩgetha akahike, ũyũ nginya nĩ agĩciarĩte na akarĩkia maũndũ make rĩ, aragĩkwo atĩa? Reke twambe tũikĩrie nĩgetha tũcoke nĩ tũkũgeria gũcaria nginya tũigue ũguo kwahanaga, na ũmũthĩ Nyakĩnyua nĩ egũtwĩra njĩra iria marahũthĩra cia kũgimaria Mũirĩtu rĩu ti kũruithia, tondũ no arego no wĩbatara mataro marĩa angĩaheirwo hĩndĩ ĩyo ararua, kana rĩu ndarakĩrua nĩ kũgimario aragimario. Tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Gũkorwo na kĩũria kana woni, tũtũmĩre namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2 2 4 8 8. Kũu wĩtaga kwanyu ti kwa ndogo. Tiga maheni we. Kũu nĩ kwa my sister Mary. Ndĩrenda ũhikie nyina John. Mathĩ reke itĩo iria ngũhete wĩ ta mami rĩ, reke itũre. Ndĩrakwĩra ũrĩa wa ma, ndũkanakorwo wĩna thĩna thutha-inĩ. Nĩ akũhenirie na nĩguo arakwenderia, na tondũ wĩ mũndũ mũgima rĩ, ndũgetĩkĩre kwenderio guoya mwana wa niĩ, ndũgetĩkĩre ta wĩyũmie ũguo. Wazazi, watoi na maitwetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Nyitanagĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV tũgĩkũrehera matemo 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 ma mohoro ta ũrĩa mahanĩka o kũrĩa mahanĩkĩra. Mohoro maya marĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia Jumaa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndĩramenya ndereti ĩno twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrakũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũiguĩte maũndũ macio mararĩrĩrio, na nĩkĩo tũrehete ataaramu na athuri o ũndũ ũmwe na nyakĩnyua, nĩgetha matũtarĩrie atĩ kwĩ njĩra ingĩ njega cingĩhũthĩrwo cia kũgimaria mwana wa mũirĩtu na agagĩcoka ahike na agĩe na mũciĩ wake na atũre mũtũrĩre wake ũrĩa kwagĩrĩire atekũruithio. No nĩ wakorwo watarĩria atĩ gwĩ kũndũ andũ marerwo atĩ ũtarutĩte mbũri ya kĩama no nginya mũtumia waku ambe ahetũrwo, na ngwenda ũtue nĩ kũ tondũ ti kĩama kĩama. Niĩ nĩngĩrutĩte kĩama kĩama na ndierirwo ũguo. Ti kĩama kĩu kĩama, tondũ mũgĩkũyũ wa kĩama kĩama ndangĩruta wĩra mũhĩtũke nĩ mahinda. He angĩ mareĩta kenda mũiyũru na na kĩama kĩngĩ kĩreĩta matũretumĩrĩra tũkĩgerekania na kĩama kĩama, nĩo mararuta wĩra ũcio. No ithuĩ athuri kĩama kĩama gĩtingĩruta wĩra ũcio, tondũ nĩ tũĩ mũirĩtu wa thikũ ici araharĩrĩrio na kĩrĩra. No athiĩ aheo kĩrĩra kanitha-inĩ, no aheo kĩrĩra nĩ nyina ona tatawe, akaharĩrĩrio wega na akerwo ihinda rĩrĩ ũrĩa rĩhana, na agakĩrwo nginya mĩhumbĩre ya nguo. Na hau ngĩongerera no nyende kuga onawe nyakĩnyua mũtangathĩre airĩtu acio aitũ nginya mĩhumbĩre ĩrĩa menayo thikũ ici tiyo yarĩ ya hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũrona mũirĩtu nĩ marathiĩ nginya njaga kuonania nginya mĩkonyo. Nĩ merwo mwĩhumbĩre wa mũgĩkũyũ tiguo wahana, na mehumbe wega. Mwĩre airĩtu na mwĩre atumia acio nĩ atige kũreka mwarĩ athiĩ njaga. Na inyuĩ nĩ mũratara mwanake na njĩra njega nĩgetha kairĩtu karĩa gekũharĩrĩrio nĩ nyakĩnyua rĩ gagagĩo na mũndũrũme mwega wa gwĩkahikia. Thank you. Airĩ anake aitũ tondũ nĩ tũramoka, nĩ tũramenda moke mũno, nĩ tũmarogotete aingĩ magokaga nginya ciama cia thuri, tũkamaiga harĩa, nĩ tũramahe ũhoro. Na ũngĩrora rĩu ing'ang'a iraikaragwo nĩ anake kũrĩa maramĩta mbĩci, twameta tũrĩ athuri nĩ maroka ciama-inĩ cia thuri mũno. Na tũkamaiga handũ na athuri erĩ atatũ, tũkamahe kĩrĩra ũrĩa mwanake agĩrĩire gũikara, ũrĩa abatiĩ kũgĩa na mũtumia, na ũrĩa angĩtigana na njohi icio cia matebebo. Nĩ wega. Haya rĩu nĩ wakĩrwo nyakĩnyua, nĩ mũratara, nĩ ndaigua kwĩna mataro ma mũirĩtu ma kũgimaria mũirĩtu nĩgetha mũirĩtu nĩ agimarire manjagia atĩa na thikũ ici mũreka atĩa? Njoroge, he hĩndĩ tũtareciragia ũhoro wa gwĩka ũndũ wa kũgimaria airĩtu a Gĩkũyũ. Nĩkĩ? Tondũ gũtirarĩ na ndeto ĩyo ya kũrua. No rĩrĩa tũronire andũ acio a gwata ndaĩ akĩ atĩ nĩ marahenereria airĩtu aitũ mathiĩ makarue, Tũrerana atĩrĩrĩ, nĩ twĩke ũrĩa andũ a community iria ingĩ mareka, nĩ tũcarie ũndũ tũngĩgimaria airĩtu aitũ tũtekũmatinia. Rĩu tũracokanĩrĩra na ngĩambĩrĩria nĩ ngwagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ ithuĩ tũrĩ atumia acio rĩ, nĩ tũmbĩte kĩama kĩa Mount Kenya yothe na mũtumia mũgĩkũyũ handũ arũma nginya Amerika, tũreĩta Central Kenya Women. Na andũ aya twĩranĩte, athuri aya magĩcokia rũĩ mũkaro rĩ, na ithuĩ nĩ tũcokie witũ, magĩtara imwana ciao rĩ, na ithuĩ nĩ tũtare mũirĩtu witũ. Na rĩu tũgagĩcoka tũgagĩkorwo ona tũrarũmĩrĩra watho wa thirikari, tondũ FGM kana kũruithia mũirĩtu Kenya nĩ irigo ĩtagwo atĩa? Nĩ mũkana, nĩ ngiria, nĩ mũgarũ na watho. Nĩ mũgarũ na watho. Tũgacoka tũkaririkana atĩ mũgathe Uhuru Kenyatta arũgamire kĩharo eroreirwo TV ng'ima na agĩcaina handũ atĩ nĩauga FGM kana kũruithia mũirĩtu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo ĩthirĩte by 2022. Mwaka ũyũ tũrĩ. Mwaka ũyũ tũrĩ nĩguo Uhuru meranire na mũingĩ wa Kenya. Tũkiuga na ithuĩ Central Kenya reke tũnyite itemi, twĩke kĩndũ tũreta alternative rites of passage, atĩ mũirĩtu ũyũ athiaga agatinio, kairĩtu kahĩĩ nako gagĩtinio. Tũkiuga hĩndĩ ĩyo gatinagio rĩ, harĩ gũtinio, harĩ gũtara na harĩ kũnyitĩrĩra mũirĩtu ũyũ akũre e mũirĩtu ũremenya nginya agagĩtuĩka wa kũhika e mũirĩtu ũramenya nĩkĩ areka. Rĩu koguo na ithuĩ tũkĩnyitana tũgĩthondeka curriculum kana mũtaratara wa gĩthomo, mĩtaratara ya gĩthomo ĩrĩa tũrahe airĩtu aitũ. Na nĩ twanjĩrĩirie airĩtu tũkameta magoka magaikara, nĩ process ndaiha ndaihu, nĩ twakobirie hanini kũrĩ athuri, nĩ waigua ti ũndũ warĩ kuo. Rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ, athuri aya mararehe nyina na ithe wa mũirĩ wa mwanake matirithio gũthoma ũrĩa makaharĩrĩria mwana wao gũthi kũrua, na ithuĩ tũgĩka o taguo. Ithe na nyina wa mwana wa mũirĩtu magatirithio gĩtiribũ ta kĩa mĩeri 3, meragwo mũirĩtu wanyu nĩ arakĩgimara, nĩ ekwanjĩrĩria kũgĩa kahinda ka mweri, nĩ ekwanjĩrĩria kũruta tũnyondo. Mũirĩtu ũyũ rĩ, we wĩ ithe rĩ, ũrĩkoragwo wĩna uhusiano nake atĩa? We nawe wĩ nyina rĩ, ũrĩkoragwo wĩna uhusiano nake atĩa? Nĩgetha mũirĩtu ũyũ agĩcoka kũhinga ta rĩu in the month of April, tũkamwĩta agaikara na ithuĩ thikũ icio 5. Hĩndĩ ĩno oka gũikara na ithuĩ thikũ 5, nĩ tũramwĩra gũkũ ndwoka kũrua hadharani, gũkũ ndwoka kũrua, na ona ũrĩa ũreciragia oka kũrua rĩ, tũkamuonia ũrĩa kũrua gwĩ kũũru, nĩgetha mũirĩtu ũcio na akinyia mĩaka 18 rĩ, arĩa magĩcoka gũka kũmwĩra kũrua nĩ kwega rĩ, nĩ ambĩte gwĩkĩrwo hakiri atĩ kũrua nĩ kũũru. Koguo tũgagĩcoka tũkamũhe mawaitha, mũthenya wa mũico ũgakinya, ageta matatawe, ageta macũcũ, ageta nginya baba ũcio wake, gũkagĩa na graduation, akaheo certificate. O nyina wa mwana na tatawe na cũwe nĩ tũramera macokanĩrĩre, mamenye atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ akĩ-graduate rĩ, makamũhe kĩ ũthaka wa mũirĩtu ũcio oime kũu oĩ kweri nĩ ndagimara. Kũrĩ maroka makauga ta tũtũre mũirĩtu witũ mindira, kũrĩ marauga ĩ tũkũmũhe mũgathĩ, hagakorwo hena ga ceremony mũirĩtu ũcio gũtũra aririkanaga, gũtũra aririkanaga. Na rĩu ndinakiuga no korwo nĩ rwĩtwĩte mũthenya ũngĩ tũheane nĩ maũndũ marĩkũ tũramũtara, nĩgetha o toguo mũrũ wa maitũ auga ũhoro wa nguo, ũhoro wa mĩikarĩre, nĩ ũraririkana tũkĩrerwo tweragwo nyitithania magũrũ. Rĩu tũũndũ ta tũu, na nĩ ũrĩtwĩta tũke twarie ũhoro wa mo hĩndĩ ĩngĩ, tondũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ ndĩrenda kuga atĩ ithuĩ atĩ twĩ Central Kenya Women.